kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩrati kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩrati kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩrati kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka Mwathani nĩaranjĩrĩirie arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩrati kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩrati kĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ
thiririka Di thabarĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere, arĩa ndatigire marĩ thutha mokete, tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga, o mũthenya ikinyũkia rĩerũ. Kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe. Muthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku we, ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku. Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ, nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ, nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga. Kĩgatikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe. Nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Kũrĩa we tũrutĩte, ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara, kuona kwĩ hĩndĩ twarĩ ahoi a rwĩga, na no ithuaya ũtũtuĩte aheani, nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria. Kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe. Nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe. Nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Etagwo Sami Irogo, rũrĩtagwo ndũkanjethe, noguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kĩambĩrĩria no mũthĩ nĩ Wednesday ya tarĩki 17 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2026, thaa inya kĩhanda wega na ndagĩka 26, na ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna nĩ twakũra. Rĩu mathaa matatũ ma kũmatha, mathaa matũ ma gũthũkũma, mathaa matatũ ma gũtukũra wĩra, nĩmo macio nĩ mambĩrĩria nĩ kuma thaa ici nginya thaa 7 cia mĩaraho. Karibu sana timu ya Kenya na kũraya na Kenya harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Uwe mwega wa mathaa, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa, nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itionagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko nake Ngai atũteithie gũcira matrauga amen. Ciakorire wacu mũgũnda nako kagũrũ karĩime gakĩrĩte kĩmũhu, nĩ tumaga na tũkamathe. Karibu sana tuwe live mwana wa Facebook page yetu itakuwa Inooro FM, tuwe live YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, mwana wa TikTok Inooro FM 22989, kuna kuni mwana wa SMS ugethie kuni gweteka register arakatumenya we Wednesday akwihana atia kurero kire kuhana atia muthenya mweru girathimo kieru gitumi kiiganu gya kwira Ngai nĩ thengio tuga wakira rucine wa matha wakora wina inya waku magana kuragithia magoro maku thi
iragagaine thegio ndokoragwo ari undu wa kawaida ti kwagira shawa matha ona ti guthinga atiganitha no tugi wa Jehova na iria atorokagira oroshine na nikio tumwiraga ni thegio tucoke tuhoe favor ya Ngai etidanie na ithuĩ kũu tũrokire kũmatha ũcio wega thoko-inĩ gake ũcio wĩna gatuka gake ũcio rendia nyanya akendia gĩtũngũrũ ũcio rendia kabici ũcio wĩna thũkũma ũcio rendia cereals akendia mbembe akendia mboco akendia thoroko akendia nginya minji ũcio rokire gwĩtũma ũthiaga na ngari either ndereba wa matatu kana ndonda ona kana nĩ Kamagĩra athiaga na tuk-tuk ona kana athiaga na nduthi athiaga na taxi ũcio athiaga na ngari ya bunda ũcio athiaga na ngari ya ng'ombe ũcio nginya wĩna mbege gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio wĩ mwako-inĩ either nĩ kanda ya mwako ona kana nĩ bundi kana nĩ foreman gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ ũcio wĩ mũgũnda-inĩ either nĩ shamba boy nĩ hĩndĩ arakama nĩ hĩndĩ arathambia kiugũ nĩ hĩndĩ atinangĩria ng'ombe mahuti kana nĩ hĩndĩ araha mbũri irie nĩ ũndũ wa mbũri irio marirarira mũikari wa Kirinyaga kaunti ageithĩke sana gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ nĩtũkwendete mũno. Karibu sana wa Mathare untu akora ere murata ate githaa kiria wendete githaa gya guthukuma githaa kia muthukomi tanie muthukomi takamode muthukomi tawe ucirokire gwituma rucine ni kiambiriria. Karibu sana kiria tu na tugetikia ni ati ntugutonga makari manene ntukugura manyumba manene ntukugea ciana ntukuheo mahatha aria matari na athuri mage aria matari na matumia mage maundu magire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkwamba kũringithia gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rũmũrĩtagwo Sami Irũngo na tũkĩina rwĩmbo rũrũ reke rũkorwo rumĩte ngoro-inĩ atumia mangĩrũgama nĩ marũgamia andũ a nduthi twĩtĩkanĩrie tuge ndũgatwethe harĩa ũratũtigĩte ira tondũ Mwathani nĩ okĩte. Hallelujah and good morning. Mwathani nĩarateririe era ndwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe muthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ tigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ gũthuna shati na kũrika wĩra-inĩ indo irũmie moko tũhana ũguo mũthikĩrĩria rĩu nĩ gũcenjia rũgano rwitũ tũkĩmenyaga ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũhana ũmũthĩ noguo kũhana ũmũthĩ tiguo gũkahana rũciũ tondũ o mũthenya rũgano nĩ rwerũ o mũthenya maũndũ nĩ merũ. Amen. Njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ ndaire thayũ ndoka tũmathe indo. Good morning. Good morning. How are you, Wakarĩndĩ? I'm very fine, thank you. And good to see you. Ũmũthĩ nĩ WCW. Ĩtagwo WCW na nĩ ĩtagwo Woman Crush Wednesday. Yes. So mũno ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa atumia gũkũngũĩra atumia angĩkorwo nĩ ũrĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ũrĩ mwendwa waku you have your girlfriend you have your mother ũmũthĩ akoragwo arĩ mũthenya wao nĩ ĩtagwo nginya ladies night tondũ nĩ matwaragwo dinner nĩ mũndũ ũngĩ
ndangihota mundu ngita kuinukana kanyama ri ni ainukaga na komuthi mutumia agakenerera kanyama kaga ri ona tumatumbo no twega na ona tumatumbo tungiaga ri tuthukuma tu tungiri ona gikeno ri mucio cio no mwega niguo ndihega hau yau nega mande gukoragwo wiki mande koragwo Mana Crash Monday ndukimetariria uguo watariria Mana Crash Monday nayo muthikiriria ri ikoragwo ari munya wa andu arume kana arume that is the husbands our brothers our fathers muthenya ucio Mana Crash Monday ri we crash on them go crash on them ni kuga atiriri aiko ni uri muthuri ri mukungwire muthenya ucio mugurire kanyama ri brother yaku mukenie baba wanyu mukenie acio makenagio Mondays okay Friday nayo ri ikoragwo members so ni andu othe alright so far so good na riu ri ni muthenya uri kuwikagirirwo muno ona ni uri kuwewe mwene utamburaga muno ni ni Friday ni ona na we wenyaga no ndi nyoto Ndũngĩteithĩka kuga wĩkagĩrĩra Wednesday tondũ Wednesday no kinya uge nĩ WCW na nĩ ũmĩtaragĩria wega no mande ndigua nginya ũkiuga nĩ Man Crash Monday ndirikanagwo muno yo nĩkĩ wa mwega ta wa mũru akarĩrĩra na ithuĩ tũrĩ andũ tũroragei muona mũtirakũngũĩrwo rĩ mũtiĩkũngũĩre love yourselves first ĩni no inyuĩ nĩ mwendaga kũravwo no ithuĩ ona tũngĩaga rĩ nĩ ũkoraga ta rĩu Wednesday mũirĩtu nowe tware handũ na arĩa karanji kega ekũngũĩre self love kwenda tu thĩna wanyu mwĩtwaraga na citũ irĩkũ cianyu iria tũmũnete tondũ moko nĩ kĩ maya mareka nĩ kĩndĩreka inoro thaa ici ciaku nĩ cia kũiga ũkĩĩra na niĩ ũgatwarwo nĩ ciakwa thikũ ici mũrarĩa citũ ta nĩ ngiri kaundu kanini rucini gucora emwe o imwe tu ngiri ĩmwe na ogiagwo ni maundu ma guku thigiri imwe nengera ngiri imwe tu andu hawetie mbeca na ari ingitwara mundu ndina njikira ngiri 5 ngai abore he ciakwa ngutukono mere ngiri yo gwititie pet mobile number kamode ndagũkombeire haha wangombeire haha orera endo etia gikingi kamode kimwe one stick ino na gikingi one oyathi murorei ndoga toti muheaga mbia riu ri wa tondu ni wahe who is this Simon nyoguo watuma namba ini ri kuyo ngi 16 sawa ini tugirekirie na tume riu ri tonu wa ngũngũĩra ri Dave woman ate no ngũngũĩra no mũthĩ nĩ woman Crash Wednesday ri ngũngũĩra take ngũngũĩra take tonu wa ngũngũĩra tondu mũthĩ ĩno nĩ ngiri no na nĩ ngiri mundu ratuiga thaa ici ri agatuthikĩrĩria ri na ndatũĩ ri akaigua tũkĩaria ri na ndarĩ live-inĩ auga mwena wĩ nau aratua no mũtumia nĩ mũndũrũme nĩ mũgambo akarere gũcokeria ngiri yaku wangũngũĩra takĩ tondu wandũmĩra ngiri ya woman Crash Wednesday rĩ mũndũ ũtatũĩ rĩ auga atĩa na nĩarathikĩrĩria rĩ auga rĩu ũcio nĩ ũraria taria aratua ũyũ nĩ mũthuri nawe taria njĩtagwo happy WCW ũcio nĩwe mũtumia athikĩrĩria good morning oi ndorema gũkumia itiguo niĩ ndirĩ na ũru athaa ici nĩũrairie thayũ ĩ wega good to see you na ndoko wega na ndagĩtongorio nĩ mwathani very good nawe gwaku kwanyu kũhana atĩa ndakwa nĩ ega mũthoni arĩ o hau ndarĩ na ũru to arakĩhona no arahona nĩ karoka wega no arahona nĩ aroka mzuri menye ũrĩa kahana atirĩ na ũru ũcio mũingĩ ona kĩrĩa andũ anĩte kararega cukuru atĩa
kakijira ndarora mwana uyu ni muhonu yes no hakinya ni haguthie cukuru ri Rauga, my tonsils are still leaking, mami. No hakinya ni hakundutha na ithako ri. Sawa. Na ithe ni twaona mundu waona. Ciana cio wana muno. Ani ndenda mundu ni ndehakaga by the way ni ndehakaga robo maitho. Niguo riri? Gito ndari na gathina hedi ndari na thina wa maitho. Riu ringi ndatikaga advantage. Riu ndehakaga robo. Tucini ngokira ndathio theri-ini ri mami akona maikurukirie. Maithori. Ngai. Akajira ndire cukuru athie guo kumatha akaigua kau gicagi-ini ndiragia ciana iria ithe ni twatiraga no gwitũ mũndũ ni aroragwo mũno ndũngĩateire cukuru oro ũguo ni hindi ndathire ngĩgũithia ni ndageretie mbinu o yothe ndigathoma utige cukuru pio kuma tene ndiendete githomo kuma nathari ni ithiriko ya ndaririkanagia mwarimu augite tarwira ni atwira rucio ni ngaigatana aria matarihite na ngamenya tutirihite riu ndona hathainya ni kinyire ndaigatana ngamwira ya Mrs Mogo akiugire ni rai yetha getigethire muno no to ndungite igata tuinukanie na aria matari ndaigataga riu ni hindi ya cukuru ri ni ndathiaga taru hindi ndarumite karamu fenjo uguo ngamikira haha ngahoka ngeguithia eni ngithesa mumero eni kweguithia uguo nigetha getware o winuke eni nyinuke ndagaikia ndageririe ukaruta gakirema ngĩrutirwo thibitari riu ndaikaria muturire muthaka tondu ndaguragirwo bofuru tondu ndungimeria kindu kio ndaheagwo bofuru na iria riu ndaheagwo bofuru muthenya bavoka na kamugate karia kanini nigakamonde riu nginya honire ndaheagwo ngima ngauga ndirahota komeria gatanuka mathaa ta meri no ria muico muthenya ni nyamokire okana nyama ngiheo ngiria kimenya kigi gicoka kirugwo ngima ngiga ndirahota kumeria au niho ndacokeire by the way ciana ni iraga cukuru ndugende kuga ati muthani ni gwitua aretua ni kurega arenda kurega niguo ngimuhe wira uriku eke mwana gutakiri kimwe ndathomaga nakio kiaingatitwo na kimwe tiendete cukuru na riu hake aingatirwo ri no arikana twi ciana twigagira mundu karamu na guku thutha ikarira twigagira mundu twigagira mundu ona jana maigaga akani acetire muno no aikarire etagwo Dan agĩkorwo nĩ athimire ĩtagwo line of cemetery wacerire itũra rĩa Naini wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya mũtumia wa ndigũrĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake Gacekwitia rekio mũtigio guo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka Jerere umuthi Eugomana na kĩeha gĩakwa Wehotaga gũthuthuria ngoro yakwa Nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma Wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa Cemania na mũtũrĩre wakwa Cemania na mũtũrĩre
rwimbo ruru ni rwa Phyllis Buthia rwetagwo uria mundu atangika na rwimbo ruru muthikiriria rukinyire mundu wothe uraigua kinyite muico ucio uraigua ni aremirwo kabisa we nwe tugutumira Ngai okekera mundu atangika kana muciini waku kana biacara-ini yaku kana urenda acere muthuri waku acere mutumia waku acere ciana ciaku reke oke eke uria mundu atangika wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigworetwo ni mwana kiha giake gitingehithikire wagomana na kiha giake tashe kwitiarekire umutigio guo ukimuriukiria murio wake ukimuninira kiha giake gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muomure ukawikio uria mundu atangika ukawikio uria mundu atangika ukaunjerere thaa inya muthikiririe handitwo wega na ndagika 46 kana thaa 5 etigetie ndagika 14 na msalimiwa sana na Mane Kushi ndageithika Mane Kushi aranjira githunguri mathiko-ini ma nyina wa Johnny Mbugua na tuni urari chairman wa kamiti iyo already ni makinyite kundu gwitagwo githunguri na tumahe pole citoro ringi na ona kuri family ya Johnny Mbugua aria maciaranirwo nake baba wao Ngai ni athie eke uria mundu atangika. Sunday it was very emotional ona Mane Kushi ni aririre we ndona andu mari Ngai unjei andu mariririe ingi no by the way mbere-ini ri gutionekaga tari undu until haria ha candle lighting tondu andu magiikarite uguo makenete all of a sudden it changed Rosi ni njuru muno wega pio kwanza no reke nginya andu angi mekuru tutogwe na ni maracakaya ona Ngai ni amucerere oke eke uria mundu atangika na kuri Johnny Mbugua na family yaku once more poleni sana mukihurukia mami wanyu reke maitu ahokome thayo na tukiuge Ngai ndoragio kiu na magie na thayo na Ngai amahe gwitikira tondu gwitikira nikuo gutuma ngoro ehone very true ni wageithio ni governor wa Ngogoyo ni ndageithika governor wa Ngogoyo governor 048 muthuri wa bata muno na tukire nake governor wa Ngogoyo Kamau wa Kang'etheri ni ageithio ni mucina wa Kiu Mr Water ni ageithike sana acio ni athuri aria bata na ni arata mageithike sana mucina ni muthuri mwega very good mwenyewe asalimika sana yes ici ni ng'ano cia Simon Kamonde kanitha ria itu wa Karindira twagithire na baba rithia kura muthe niwe wari mutongu biu riu ni gwagikinyire hindi imwe gugikorwo ti guikaru wega muhuko wa baba naguo ni wambiriria guikara na yari ithe kura twamekite yakitwo na maturamu kanitha ucio na mwene ucio ri radiro ndi muthuri ucio ni anyuaga alafu ni akuite kanitha uru tondu wi gwake ni igaga macini kuu macini cia kesi akorwo na power so na ndithira riu asigaga ku kanitha uguo ni okaga ringi akahura thimu ahingurirwo arute indo icio ciake agikigia kawira na ithuĩ twakorwo na safiri tũgĩkorwo tũhoretie thimũ agĩthiĩ agĩtarũra ituramu atarũra ituramu akĩruta macini ciake na ndere mũndũ Sunday tuoka rĩ mũhunjia makire akiuga Ngai nikurairo indo cia muthuri uyu riu akiambia kuga atiriri tutarura ituramu ringi nigetha tondu ni arutanirie na agicokania no nona haria hataruritwo hatingia kumenyeka riu mutumia ucio uga mutumia no ari muhunjia akiuga tutarura ibati ituramu ringi nigetha twita muthuri uria mwene tumwire ni kurokire mikora no niwe urekire ate uroire indo ciake riu baba muragia atiriri tugibatie nginya kuhoya nigetha muici ucio rokire eyonanie mutumia uria ndari na witikio ndipenda na witikio wa baba tuikarite kuu kanitha tukiona muthuri oke muriu ndarutire indo ciakwa nĩ ndĩratarũrire ibati rĩrĩ tũramwĩre ndaruta macini ciakwa nona andũ makiuga he ithamĩrĩ ndũkũrĩte mahoya maku nĩ baba thiaga agĩtambũragwo rĩu he hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio okire
tugikora tucerithĩirie rent tuinĩte rĩ kanitha rĩ kigoco gicikite tuiguire aria murango-ini papa ndahingaga kahora nĩ mabati arigithire murango akihinga na nja na ciana cienja igithaka rĩu rĩ gĩthomo gĩkĩrũgama mũhunjia akĩra babathi akaria tondũ nĩwe ũrĩhaga rĩu rĩ mũthuri ũcio mwena wa nja etagwo itha wa rwathi babathi akamũcũthĩria kacuma-inĩ gaka gakuaya gakonji warwathi rucio nĩ ngagũikĩria tondũ mũhingĩirwo thĩinĩ acirika nĩ acirika matwahingĩrwo thĩinĩ na nĩ sande tutakĩrĩ ũndũ tũreka nacio ciana nĩ ũndũ wa ũguo mũrango wa gamba rĩ ciambia kũrĩra gũkũ nja twĩraga warwathi ndũkĩhingũrĩre ciana cingĩre mũhingĩrwo inyuothe akauga ciana ticio irĩaga njĩkĩria mbia wa mĩrĩ baba akauga atĩrĩ rũciũ nĩ ngagũikĩria mbeca ciaku rũciũ ngakorwo ngũikĩirie mbia ciaku angĩkorwo nĩ ikoneka rũciũ mũtangĩgĩkua nĩ kũrara kũu mũthenya ũmwe mũtangĩgĩkua nĩ gũikara kũu mũthenya ũmwe ndũnjikĩrie mbia ciakwa muthuri akerwo baba akamũthaitha amũthaithagĩra akamwanya-inĩ akamwĩra warwathi thĩtini ngoragwo thĩtini ngũrĩhaga hĩndĩ ciothe ndũkĩhingũrĩre andũ aya ona arĩ tũkĩrĩkie service ũhingage nyũmba ĩno tũtikanoke sande ũguo na rũciũ ndũgaciona ningĩ nĩ ngahinga sande menyai ũrĩa mũrutaga wĩra mũkũrĩha nyũmba yakwa baba akamwĩra no amenya nĩ wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai ũrarutĩrwo gwakwa nyona ndirĩ na thĩna na wĩra wa Ngai ndĩna thĩna na arĩa maruta wĩra wa Ngai gwakwa matekũrĩha niĩ ndirĩ handũ ndĩraura wĩra wa Ngai twakwĩra twacokanĩirie mbia acirika eni ũcio makĩamba makĩruta ciringi 95 warĩhagwo atĩa kanitha nyũmba warĩhagwo 800 nĩcio ciagaga eni ndirĩ baba atirĩhaga karathimo atĩa nĩ manana arĩa manana rĩu cia macoka ciringi 95 rĩu baba akĩhũrĩra mũthuri ũngĩ wĩtagwo kabera nĩ wa Jabi nĩ arĩ mũratawe kabera akĩmũtũmĩra ciringi 200 akĩhothithia ũguo nginya cikĩigana mũthuri ũcio akĩingĩra akĩmwa tũcokie ngatho tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko ma Jehova mũkĩina aingĩrire na rwĩmbo ingĩria na ruo rwa kĩro nĩ mũrĩu tũcokerie Ngai ngatho na kumbuthie no ngahinga nao hĩndĩ we ngĩmarega kũrĩa kanitha ũcio rĩu wathirire ũguo tondũ hĩndĩ wahingũrwo rĩ baba nĩonire nĩ arakuo wana andũ agũrĩte ndarama igĩrĩ akĩnjĩra tũkue ndarama citũ nake kadenge ĩgĩkua kamacini ka kamero agĩthiĩ akĩheana children's home matwakĩgayana gũtiarĩ itĩ twaikaragĩra tũbomu ndarama cianyu ndarama citũ twagĩcokire nacio kanitha kũrĩa twatũkĩte icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde nĩ gwatũka mũnene kanitha mũnene mũgĩthiĩ gũthondeka wanyu twendaga rĩu tũdominate ũrĩa twĩ yake twĩna baba tũhunjia twathiaga kũricendi kambĩ twathiaga kũhunjĩria andũ kambĩ baba ahunjagia nĩgetha arĩa angĩ kũrĩa tũraumire maigue ngumo moke kanitha ndohonokagwo naki no nĩ mũtumia ũcio mahothaga mbeca ta cigana twahothaga ciringi macokanĩrĩria baba ndahothaga tondũ rĩrĩ maugĩte atĩrĩrĩ baba rĩ tondũ nĩwe ũrĩhaga nyũmba rĩ ciahothwo rĩ akaneo akongerera aya thaitirakinya mana baba nĩ waneo nginya icunjĩ wana igĩcunjĩ gĩoka ciringi 33 gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkona ciacokanĩrĩrio rĩ gĩgoka tarĩngĩ kĩndũ igana rĩa 7 igana rĩa 107 nĩ sande ĩmwe rĩu baba aneagwo nĩgetha ongerere ici ingĩ cigoka tieta cigana ũguo iria acokanĩirie sande 4 rĩ ũkona rita rĩrĩ kuoneka ta ciringi 92 indo ĩngĩ ũkoneka ciringi 83 no ciringi indaiagwo ona ũngĩkorwo nduka-inĩ yaku ũrathũkũmire ciringi 23 ĩyo no kinya ũrutĩre gĩcunjĩ 3 ĩyo rĩu nĩkĩo kuoneka maciringi maya ma igũrũ ũkona rĩu mũthĩ kuoneka wanuo 3 indo ĩngĩ ciringi 27 ũkona rĩu ũrĩa warũmĩrire baba gũtonga atĩrĩte kuoneka ciringi ta 17 nĩũndũ wa 50 yake kũrutĩtwo na ite baba akĩnete gĩbaũ gĩa kũhotha
Sione 7th. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko kĩigua thuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige Ngai mũtheru nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwaku Zanda sana etagwo Njerũ Thĩga tũtirauma gwaku Ngai ndũkone ta watũrathima ũtwaramirie mĩhaka ta gũgoko ndũtũgũtige andũ nĩ matigaga mwathani by the way yes ona ũkĩaria ũguo mũndũ ona wĩikarĩte ũguo Ngai nĩ akoraga akauga rĩu nĩ ũrahenia andũ rona kĩndũ kĩũru ta kwĩra mũndũ we nengera nĩ ngacokia na nĩ amenya ndũcokagie Ngai atũroraga akauga rĩu nĩ kĩĩ kamwe nĩrauga wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ ndereba Mũgo Kanjoro wa Subukia nĩ ndageithĩka aranjĩre thibitarĩ agĩkĩrwo dialysis nĩ ya kidney dialysis ĩkagĩrwo mũndũ ena kidney failure no nĩ ithuĩ athikĩrĩirie Ngai nĩ amũhonie itigwo na Joan Shikĩgwa mamake Taraji ndamwona handũ Recho Jenga asante sana na Esther Karanja ona Wakamanu wa Kirere Helen Magnesius ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara na Sua Kuria Komo John Magina John Muthoga wa Kĩamathari Gĩthumo mũtambo-inĩ hapo iko best kũndũ gwĩtagwo Kasarani Gĩtĩyũ kana Gatĩyũ wa Rũgundi arauga atĩrĩrĩ
no aramenderia nguku cia kienyeji mwena ucio na Honorable Serafina Kenyanjui ni wamwona hando Olivia Kefaza na mundu itagwo Esa Karajero iro gwa Kairo Lilian Bashaba shoda kirezima mana na umesalimiwa na Masiaki wa Roaka Steve Taja aniakugeithia muno ona ke mitambo-ini Kabogua gatirake njehereirie computer gatirake onire ndiwe kuhuthira Kabogua ri Kabogua gacokete ithe ndwaririkane kerega kunjariria uru haha Ndakoria horo wa muhe wa Maina Ngwana njira muthikiria horo wa menyo Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ na kĩgomano gĩa 11 kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na maria manene nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha ajumbe matanyihĩire 5,000 kuma mabũrũri-inĩ 100 nĩo magomanĩte magĩcirĩra njĩra cia kũmatia wonjoria wa maĩ-inĩ munini wa mũtongoria bũrũri Professor Kithure Kindiki niwe mũgeni mũnene gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ niwe Francis Madi Kuringana na minista wa weju wa mahiga magoro na wonjoria wa maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ niwe Hassan Joho na ũrĩa ũratongoria ũjumbe wa gũkũ bũrũri-inĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ oigĩte nĩ megũkorwo makĩrunga maingĩ megiĩ ũtegi wa thamaki mũgarũ wa watho thĩinĩ wa mabũrũri maya. One of the discussions we're going to be having is blacklisting, global blacklisting. Anyone or any company or any group that are dealing with IUU, illegal, unregulated fishing has no space today. Joho agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ megũkorwo makiruta mukana kũrĩa ategia thamaki othe arĩa marĩnyitagwo magĩtega thamaki mũgarũ wa watho akiuga matirĩtĩkagĩria gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. On implementation and enforcement we need to have partnership beyond Kenya so that if we have a global banning system of illegal practices, so a vessel that has committed a crime here should not comfortably be able to operate in any other waters. That can only be achieved if we have a common position. Ũyũ nake nĩ Tonglong afitha munene gĩkundi-inĩ kĩa Global Fishing Watch na ũrĩa onake wĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. So for instance in Africa it's worth something like $24 million and that's getting written down by the fact that people can take this fish and not be held accountable. So it's important that we can see what's happening out on the water. If you can see what's happening then people start to behave better. They start to trust each other and build relationships that means the government can hold them to accountable and the fishermen themselves behave much better. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũhũndũke gũkũ mũciĩ mũnene na mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ thingatĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩtarĩrie kũrĩa minista wa kĩgĩna Charles Kerich arĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa Kerich kwaga na njĩra kĩriga thutha wa gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 3 njera nĩ ũndũ wa kũng'athĩria matua ma igoti. Ajumbe na ũne magĩtarĩria wagagu makiuga motungata ma mũingĩ mahota gũtharara nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na minista wa kĩgĩna na tũramenyithio makĩria nĩ Jethan Kamau. Kamĩtĩ ya gũkinyanĩria mĩtaratara thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ yũrĩtio thirikari ya kaunti gũtarĩria kũrĩa minista wa kĩgĩna Kerich arĩ. Ũũ nĩ thutha wa Kerich gũkorwo atekũonekana kwa ihinda thutha wa kuohwo mĩeri 3 njera kumana na kũng'athĩria watho wa igoti wa kũrĩha kambuni ya mawakiri ya Kwengu ciringi mirioni 1.7. Ũyũ nĩ Peter Imwatok mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno. Where is our CC for finance? Because the county attorney last week intimated that our CC finance was sentenced to civil jail. It's now a month plus. We want also to visit him if he's in prison. And if the CC finance has traveled,
He was traveling to which country at what behest? If Kerich is not available, I don't know he's not available in which status. Is he in prison? I want to visit my brother in prison, so I know which prison he is. If he's hiding somewhere, why? Imwatokura ni MCA wa Makongeni ugwete kwa kumenyekana kuria Kerich ari kota gucungirira motungata ma county kurugama kuma na wagi wa besha. Auguta Ibrahim Auma uria wendekithitio kuoya wira wa Kerich ndari arahetokio. And he's still a signatory of CBK and all statutory of the county, and he's not available for the last 1 month. Is the county committing itself? And who commits on behalf of the county? None kwira ugo nimendekithitio Kerich na maafitha nene wabici-ini yake nio Ashabli na Tyrus Njoroge gukinya mbere ya kamiti yo kimia giukite kwa ugo mahamurithio kuma wabici-ini. And the committee in resolution that next week on Tuesday, same time, we expect the Chief Sergeant at Arms of the County Assembly, the OCS nearby, to escort these particular 3 officers to appear before this committee. Failure to, we invoke standing order number 207B, that now we recommend to Assembly for their removal from office, because they are not complying with the law. Huku mamakionekana akimwikari giti wa kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno nĩwe Maurice Ochieng nĩaregete na kĩgĩna gĩa tabarĩra ya kũhe ciana irio cukuru-inĩ mũbango-inĩ wa Dishi County kweherio kĩgĩna-inĩ kĩa ũthii wa na mbere. It was a discussion from both the executive and the assembly, and we agreed that Dishi County is recurrent, not development. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuhingire rware kuria atongoria athure marorio matige haranio na ithenyi-inĩ riu marutithanie wira na njira ya wĩiguithanio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Caroline wa Karugo aroiga nyamũkano ciao nĩ irathararia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge kuma icigo-inĩ cia Nyĩrĩ taũni kũrĩa Kieni na Othaya. Theuri wa Mbogo agituhingira uhoro uyu ni thukuru-ini wa muthingi wa Nyarifo gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town muthu wa keri mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma gitaru kia Afrika irathiro na kuria kumu ndagitari Caroline Karugo ahianite uhoro uyu akiuga Nyeri ikoretwo igitigwo na thutha ni bara na utiganu wa kiuteti kuna ona riria atungataga ta munini wa gavana wa Nyeri ndahotire kuruta wira ni guthinikanio ni uteti ni mui tondu ndanakorwo ndi guku ndi deputy governor wa Nyeri ngageria kurehe muradi toyu ukahurwo gisiasa ukorera na worera ti ateti makoragwo moreire ni ciana citu ni ikaria guku makoragwo moreire kwoguo atongoria aitu riria ndamerire ni thiete handu ngariga murango na ngona mbeca ingiuka gwika kaundu thiini wa cukuru ino mahimbirie na makinjira Karo witu ni ureka wega. Nyari yake kinyitwo mbaru ni ambunge Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na Wambogo Wainaina wa Uthaya makiuga urumwe niguo muthingi wa uthii wa na mbere na ukuria wa matura. Na niĩ ngauga tuige macindano maitu ma tondu niĩ nĩ ndĩrenda gũkaneneha ngari-inĩ ĩno ĩngĩ mwaka ũyũ ũtigaire rĩ no tũrutĩre andũ wĩra na hinya kũringana na indo iria iroka irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ta mwandĩko wa thirikari ona maũndũ marĩa mangĩ ũrahota gwĩka ta mũndũ kĩũmbe kumanagia na arata aria uri nao gutikiru kia bata atongoria bakuta wira hamwe turia turaruta wira hamwe itoneka tuli team na tugithi muri andu aingi mugithi gwetha indo ni muthikagiririo muno ni tunyitanite wega muno na tukarehe uteithio utangirahotekekire korwo ni mundu morethaga no tunyitanite we have done it so well. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Riboti ĩno ĩgũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ithano. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inooro FM. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ. JK nĩ arĩkirie gũka tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire na mũno makĩria mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia World Cup. Rũcinĩ rũngĩ rwega JK ũrĩa kuo? Wega mũno. Very good. Na ndacoka oro rĩngĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ mahana. Yes. Ũmũthĩ hwainĩ. Ũmũthĩ hwainĩ. Gũikaire atĩa? Ũmũthĩ hwainĩ rĩ kwina maundu maingi muno tũgũkorwo tukiona tondu ni tũgũkorwo na mweke wa gũkĩona timu ya gĩtarũ kĩa Africa ĩgĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ici ya Ghana no nĩ gĩthakwo thaa 8 no ĩrĩa ya mbere mũno rĩ nĩ ya Portugal na Congo. Dr. Congo Dr. nĩra gwake wanja. Dr. Congo metagwo baretwo underdogs nĩ kuga nĩ timu ya hũthie mũno makĩria no ĩgĩqualify rĩ nĩ aru eheririe Cameroon na ĩkĩheria Nigeria. Ũguo ĩna ũritũ na I think ona mbĩtĩka-inĩ cia AFCON nĩ ndonire tarĩ andũ mena mayũ mũno. Timu ĩyo rĩ
Nĩ kũrikana kũndũ kũrĩ irabu iria ciĩ ngumo mũno ta TP Mazembe. Yes. Ũguo nĩ rĩ athaki me moĩkaine mũno makĩria thĩinĩ wa ligi ici nene. No ona ũkĩhana ũguo rĩ ndĩngĩkĩhũthio tondũ naigua nĩ kĩgĩte na kanya ka gũkorwo kĩgĩa mweke ũcio wa gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Na nĩ tũgĩeterire mũno gũkĩona mũndũ nĩ megũkorwo makĩhana. Gakundi kao Ronaldo rĩ nĩ akĩigire rekondi. Messi na rekondi ya ngolu 16. Na nĩ ahũra hat-trick ya mbere. Nĩ ahũra hat-trick yake ya mbere. Na ndĩreciria gĩtũmi kĩa Ronaldo gũka World Cup tondũ nĩ maringithanagio na Messi gũtũraga kũragio no mwega no the goat no munene nĩ na mayo maingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũguo rĩu Ronaldo ũmũthĩ no nginya anakĩethe hat-trick harĩ timu ya DRC na ndebungĩkaga Cameroon na Nigeria rĩ yacitwarire extra time, although timu ya Portugal ĩna midi njega mũno. He mũthaki wĩtagwo Vitinha, nĩ harĩ Bruno Fernandes rĩu ũkĩongerera Ronaldo, ina squad njega mũno timu ya Portugal. Actually ona experience ĩrĩa ĩna timu ĩyo rĩ it's one of the best. Timu iria ndĩreciria no ithiĩ semi tutari turarikia grupu 1 Ngeretha, 2 Portugal, hena France, na Germany. Icio rĩu nĩcio timu na Argentina ĩrĩ oro hau ũguo timu iria irarĩka kĩrĩa rĩ favorites iria ciraheo the highest market attention nĩ Ngeretha. Na tondũ Harry Kane ararĩ na bao 60 kĩmera-inĩ kĩu. Hena Faranja na hena Argentina na Portugal. Brazil hawako ona Spain mũndũ me discount ĩrĩo hau. Spain ti njoru na Germany nĩ twamĩgweta. Germany na nĩ kũmĩgwetete Germany. Germany is also very good. Nĩ nditũ. No timu ĩno ĩtagwo Spain rĩ kũringana na game ĩrĩa marathakire ya mbere rĩ nĩ njega but nĩ gũkorwo na ihinda iritũ ndĩgĩkinyĩra harĩa kĩrathi kĩrĩa Portugal na timu ici ingĩ ingĩkorwo irĩ harĩa ingĩkorwo irĩ tha ici ũrĩa kũhana. No mena youth yega mũno. Youth ĩyo nĩ njega no experience nĩ ramahĩngĩca. No nĩ timu ya gũka nĩ gatimu ta Cape Verde we groups mũbira ũgambia gũthakwo twathĩ rĩu knockout haha ngĩrĩ ine team tariu none tariu ithe Algeria ndehũrirwo 3 ĩgĩkĩrĩa game icio ingĩ igĩrĩ na ĩthiĩ knockout. Nara ũndũ ũngĩ haha rĩ Messi rĩ tũgĩcoka rĩ Messi rĩ Messi hata rĩu already kinya record ya ngolu 16. So na rĩ game ya mbere na nĩyo defending champions. In fact hwaĩ wa Senegal na kĩrĩa gĩthakwo rĩ na France rĩ Mbappe ararĩ mbere ya Messi. Messi kwa awana gutigũkia atabatikite Mbappe. No ndĩreciria World Cup ĩno ikiuga nĩ gũthira Mbappe no gũkorwo top scorer World Cup all time. Mwanake ũcio ena ihenya arĩ na ihenya tondũ atigĩtwo nĩ Messi nĩ bao ĩmwe tu. Nĩ mwe tu peke yake. Ena mĩtũkĩ. Yes. Na tarĩu nĩ ahũrĩra Mede kũndũ ta kuma gũkũ gũthiĩ State House na waingĩra. Ona ena chance tũrĩa aragĩririe muhanyukire arahithaga defenders o rĩmwe na kamũra getagwo Olise rĩ Olise nĩ mwaki Michael Olise nĩ anamenyaga Mbappe harĩa arĩ na harĩa ekũmũhe pasi hana na no touch amũhe pasi no kũ nake Olise rĩ ti ũguo nĩ arageragia kũgiana biũ onake nageragia mweke wake no mena mũndũ wĩtagwo Mbappe rĩ iyo combination iko sawa na Olise rĩ ena future nene Mbappe rĩ arĩire World Cup rĩa mbere as ena mĩaka 18 ĩrĩa yakũrĩa nĩ arĩ Russia arĩire na 18 ĩno ĩngĩrokire na 22 ũguo na 26 na nona almost same level gigakinya haria auria mariri Ronaldo ri miaka vote muthaki jata yake rirathi cangararite na no team ya France is the team to watch. By the way betikaini ciri Faranja ni timu imwe iria irikirio maitho muno. Ukiririkana Faranja ndihothekaga oro uguo Faranja ni mukugiana nayo nginya ndagika ya mwisho angikorwo ndue ndare arafunga ri
na Dembele Dembele ara hado ndare arafunga oh that team is very kwi hindi mehokaga ati Giroud peke yake no wari na wari kuo akigira gina kiongo yes yari kiongo giateithagia ginya Arsenal na no hindi arahitukirwo ni uria ni Mbappe bao top record scorer wa Faraja na guru imwe iguru ya Olivier Giroud yes timu ingi itu iraria ni iriku irathaka mutu tukine na Ghana Ghana na ule bali ni aragirwo tigiti ni aragirwo visa ya kuingira Canada uyu party after party party no ndirionire party ena mathina tondu riri ena macira matano ma rape mundu cio na ona ikono kiri ena mathina okay tutiramutwira no matano muthuri ni maingi wakinya wakikara kero gwina gacira ndi hau niho thina okiri na tondu acokia cira ni uraregirwo na no captain akiro riu ri gutikiri na undu ungi wethi wagikara kuria Villarreal ugagithaka gekuo karibu hoya mwaro asante sana Netuva wa mathako Anama na ihinda ringi nigetha tuguthuke wantu moja ogije iharo-ini citu tugithii na mbere na kumurika maria marahandika thiini wa mbitika ici cia World Cup turi irathie na mbere na tukiroraga ndumeni ya maundu marathie na mbere kuhandika thiini wa mbitika ici na iria irakiriria githeri nginya gekahea muthenya wa umuthi uri wothe ni uria goru cia Lionel Messi ciake cia mbere ithatu anacingiririe hwai na gutuma timu ino ya Argentina atetire gikombe giki mambiririe kuonania urugari na uhoro wa gukorwo ati makuite cuma hiyo thiini wa mbitika ici magutha timu ya Algeria na goru ithatu wa kibugu. You and I arrived here a few days ago. It's much more muggy and much warmer, especially in the afternoon. The sun going down with the humidity dropping off has made a huge difference. Messi flying forward. Leo Messi! He transcends time! His 200th cap! His 6th World Cup! Another majestic moment for Lionel Messi! Messi rwe na goru 13 cia World Cup na gukinyira record iria koretwo igitwo ni Miroslav Klose wa Germany na oho gutuma Argentina kuota ngucanio ya mbere magitetere gikombe kiki kiria mahotete maita matatu kuria maguthiru rita ria mbere ngucanio ya mbere mwaka wa 1982 na magicoka kuguthwo ngucanio o ingi mambiriria mbitika ici mwaka wa 1990 ngucanio iyo ingi ikurumirira Argentina magakorwo magithakana timu ya Austria aria maroka kunywa na Stro timu ya Jordan na goru ithatu kwa imwe thiini wa ngucanio ya Group J. Utuko muthe ni mweke wa Cristiano Ronaldo kugeria nake kana ni kuingira mafuku-ini ma kiririkano magithaka ngucanio ya Group K na timu ino yohuthie muno ya DR Congo guku Thomas Tuchel nyafara mweru wa timu ya Ngeretha arageria kana no ige ngumo njega na timu ino ya Ngeretha ari hinda ria keri ya mbere gukorwo githaka thiini wa mbitika na githakithia timu ino thiini wa mbitika ini ci magithaka na Croatia ngucanio iria igukorwo hana kiririkano kia World Cup ya mwaka wa 2018 kuria timu ino ya Ngeretha yarutirwo ni timu ya Croatia thiini wa ikinyira semi-final na goli 2-1. The Three Lions marehoka uteithio wa Harry Kane na Jude Bellingham aria mari na ugi wa kahinda ati ni gukorwo kimateithia na guku timu ino ya Croatia nayo irathakithia athaki aria metagwo Golden Generation aria mari na ngumo hindi yo na aria maronekana ni rita ria ria mwisho gukorwo magithakira timu ino ya bururi. Maundu mothe ni tukorwo tukirona maria magukorwo makihanika thiini wa mbitika ici na no nguthie na mbere na gukumenyithia mari mothe ni njite kwa free mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tariu kwina heho gathikabu ni kindu kia bata muno na gatibatie kuigwo hanene urabatara kumenya ko hagwa atia karingithanagia atia nigetha uthaka uria gutanyite gukorwo gikinyaniria utuike ni wonekana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka amire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiuga atiriri ni baba
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Korea Tom Sererero ngai andũ anduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia geciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno Mũikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria no kũ-download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri Kumenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũa Newe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka Thaa ithano mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 24 mũciĩ tuginotana Inoro FM na tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩkĩ gĩa Thĩrĩrĩka. Good morning.
metagwo the Archangels Choir Archdiocese of Nairobi rwitagwo airetu 10 utuko no akeigua ya airetu acio mariega na matiana angi bethe mari virgins mathiete ohiki mathiete ohiki so metereire muhikania metereire muhikania mathiete gushuhudia ohikiani nake muhikania geikara muno atokite agicererwo kidogo dio kana kwenda tanda kuhikania agicererwo kidogo amwe magikoma matawa magithira maguta na waya ngine makuite spare maguta matawa-ini na magikua tungi na gabuyu in case mathire riu aya matarire na no uria mundu ringi akiaga gubanga ri ire kana ringi magithirwo ni tubia twa maguta ri gwituika ni akigu the 5 wise virgins and the other 5 foolish bado no virgin ona sirio ngegu itiana kete ona sigegu ona siri moya maundu itekaga ndio na ngwetiria cia kegete okiuhiki no muturire-ini ciari njugi ni ciarometia tiana matukoma tena titare no kwa icio cira cia ten emergency icio ri icio njoge na icio ngigu kwa ciari miaka 35 aitiro ndo cioi na nginya miaka 12 athi ndiratio ne kinye hau ne kinye hau kamode no tororikia ndio mathiete kugira muhikania mathiete ohiki riu amwe mari akigua ohiki ndio ni wayagwo na hinya muno tona nginya no ko Jesu athie gutua mai njohi kana galili itio hiki mathiete andu makengara ungeria horo wa hikire ona roriu Saturday ciramenyekana no hiki pio kuma hindi ya Jesu guka nginya ihinda ritu mohiki makoetwo marumitio pio hiki wa kanitha yo hiki munene utari wa mabebe-ini no riu kidogo ni wathire mohiki ni mathirete muno o Saturday ungiona ngari eno hikire. By the way, the first thing you iraingira meciria-ini urona mundu ucio outdated kana ni hingisha no ni andu moya nginya runi mekio hiki kamarathie kwa age muno azati age ni hiki utarekwo ni andu matarahikania andu maraikara na ndirakiona andu maraikara nyumba mari eri to kuhuthia andu ha kuriha nyumba igiri ni guteithani kuhuthaniria muture niguo mwanogania mundu eikate no kihiko kio ni kirathime na Ngai ni endete andu mahikanie na meyake no ithe na amwe nio mararehe material angi magiciteaga tikio kihikanitie munene ndogi thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa kũmatha gĩa gũtherereka macio na maingĩ nĩ mũkũmenyithio nĩ ndegwa bull maihiko njĩtagwo wa Karĩndĩ njĩtagwo Kamonde wageithio nĩ MC Kaparosenia ndageithĩka sana wageithio nĩ Samithua Easter Festive Touch ni akugeithia Njenga wafuana rauga haria Stage View Butchery me thĩinĩ wa Mserere ni kuma haria Kamba mwena wa Arari agicoke GM ni akugeithia sana onake mutambo-inĩ John Magi asante sana ni ndageithĩka sana twina SMS nyingĩ mũno nginya kuria kwa 22989 antuguthie tugicithomaga o pore pore Rachel Jenga asante sana kau nĩ Iraq Baghdad thengio mũno ithuĩ tũrĩ anini twaugaga airetu ona muithera mutithekaga muthikiriria wa Inoro akoragwo hano ta ithuĩ taigua kanyo kuigua nyi ndiraigua airetu 10 utuko ucio araigua airetu gwika ati utuko niki igua alafu kwete mainaga manereire igua ile tu gwika ati utuko
Tare na roho ni ukuigua guo. Taigua njeka ni ukuigua. Taigua. Mwanzo tuko. Aha. Taigua. Aha. tuko ona waya maraina nĩ manyitithanirie mũno ona arĩa atarĩ na roho kũigua ũguo atĩ nĩguo mekire ũtukũ acokera hau mamũthikĩrĩria araigua atĩa aigua njĩra nĩguo mũthikĩrĩria wa thĩrĩrĩko nake akoragwo ahana ta ithuĩ anyitagĩra gũkũ aigua njĩra kana nĩguo kũigua igua hau Ye muthikĩrĩria nyambatara mahoya ona ngĩkiuga nĩguo mekire ũtukũ atĩa ndũraigua ndũnaigua taina rega nyine ta gatharĩki ta mũndũ ũtarĩ rĩrĩ ta mũndũ ũtarĩ na roho wa kũrana ta mũndũ waigua rwĩmbo rũu rĩa mbere aire tukome ũtukũ mentaraina matarera mohikani usiria utiare kioro kuu Areke mohikani ageikara na mari mainuke magekete mucie Aba kone mari te muno mohikani agitero Anye boiba tiuga babanu okeina ndukanyitithania magego kana ndoka exactly ndukanyitithania magego kinya ukaumukania ciugo ni ukauga ni aire tu ikomio tuko andu hakuga aire tukomio tuko ukauga aire tu ikomio tuko kare ugatigithukania magego andu hakuga aire tukomio tuko ni ukauga tari guo mekire tuko matarere bohikoni kendo geithio nĩ tegwaku airĩtu aya nao na makire atĩ othe menya nĩ mũthikĩrĩria wandĩka haha agĩtũma njoya ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ũngĩkĩigua ũguo tarĩu kana gatangĩkiuga nĩ airĩtu ikũmi ũtukũ kana na mainaga manĩrĩire ĩni kũu nja ithuĩ tũrĩ anini twaiguaga aigua mwana waku anĩrĩire na kũu airĩtu ikũmi ũtukũ ona angĩ no komainaga kanitha airĩtu ikũmi ũtukũ Kathogeithie tutige opus tumerite ndĩngĩandĩkwo hagaria nĩ ũguo mũthikĩrĩria wa hagaria akoragwo serious by the way matingĩandĩkĩra Jeff ũguo matingĩandĩkĩra Jeff ũguo ona matingĩandĩkĩra kinya Jeff mũka kera ndeto tha ici no ciandĩkirwo thĩrĩrĩka na tũthome ona ithuĩ tondũ ona ithuĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ twana mũthikĩrĩria witũ mũthikĩrĩria witũ ũcio nĩ ngeni rĩrĩa anogora nyathondekera mũthenya na ndeka wega biũ ithuĩ tũrĩ na tũiguaga airĩtu kumi ũtukũ Tũtegwa mburu tũgeithie tũgĩkene gũkena tondũ nĩ gũgĩka atĩa na mũthikĩria witũ nĩ amua nake no kwa ibu guo ndegwa mburu niĩ ndeto icio ngeretie gũciĩkĩra nacio tondũ
tondu gwiciria uguo mauga inyuĩ na thikĩrĩria nyure gũtirĩ ngũrani ona niĩ ndirĩ ndeciria na njĩra ĩyo no nĩ waigua tarĩ no waigua hena ũndũ ndaigũrania anga harĩ na ũndũ haranyitana ũtarĩ na roho kuga ũguo nĩguo mekire ambai mũkĩgeithĩke we are fine aigo kaĩ gũtarĩ na toilet ningĩ cio nĩ ũndũ wa gwĩtinda ũgĩtwĩra no ũtekaga ũguo no ya ndotetia bati ona to kwĩrwo nginya kũinĩrwo kũinĩrwo rĩu rĩ mũndũ ti atĩ nĩ mwana oraga niĩ ndĩ mwega na ndeto icio ciauma naũ ndeto icio ciumire kũ nĩ mũthikĩrĩria wandĩka haha auga meciana rĩ mainaga ũguo na mainaga manĩrĩire na mũtũrĩre wake ũhana atĩa wamũrora mũthikĩrĩria ũcio warora mũtũrĩre wake ũrona agĩthiĩ atĩa akina andũ metagwa Jose Njoki Jose Njoki arauga nĩ hĩndĩ anyita aya ona agĩtaho wa Tarbo ai nĩo ndakwĩra ona no wini ũguo itiguo nyĩmbo icio nĩ ciagĩrĩire kũrorwo mũno tondũ ciainagwo na andũ matiamenyaga. How are you? Mimi niko salama. Karibu sana. Twatheka nginya twathithina. Niĩ ndamukorera in the middle ya utuko. Magikate. Tondũ kĩrĩ wega niĩ ndĩ mũhonoku. Na ndoka. Karibu. Karibu sana. Thank you very much. Kuhana atia. Nĩ kwega na kwĩna thayũ. Ona kuhana ũrĩa kuhana bũrũri ũrĩa ũhana rĩ. Tukera Ngai witũ nĩ wega tondũ nĩ atumenyereire. Na niĩ ndĩ na thayũ mũno na andũ akwa mena thayũ na nĩ ndagĩkinya. Karibu sana. Asante sana. Geithia mũthikĩria wa Inoro. Mũthikĩria nĩ kwenda gũkũgeithia mũno. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Na Pastor Ndegwa Bull nĩ mũhunjia ahunjagĩra itũra rĩa Ruiru na pia nĩ tũgĩcemanagia nawe haha mũthenya wa Wednesday nĩgetha tũkaranĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ. Niĩ njugaga na gĩthũngũ ndĩ marriage coach kana niĩ nyendaga kũruta andũ ũhoro wa ihiko ona ũhoro wa gũikarania wega mũndũ na ũrĩa ũngĩ ona ũhoro wa kwĩenda na kwĩmenya. Koguo ndĩ na thayũ mũno na ndoka ngenete mũthenya wa Sunday ndauma kanitha-inĩ rĩ nĩ ndathire kũrĩa mwena wa Umoja 3 na mwena wa Umoja 3 rĩ nĩ ndetĩtwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Jefferson na mũtumia wake etagwo Pastor Monica. Twarĩ na seminar thaka mũno ya vijana njega mũno na tũkĩririkanio vijana ũhoro ũrĩa twĩrĩga kwaria haha tondũ no maranegene especially taũni atĩ airĩtu nĩ marenda mbeca. Ngĩmaririkanio ndeto iria ndamerire mũndũrũme wakwa nĩ ũrenda mũirĩtu ũtarenda mbeca ũthiĩ warobaga tondũ nĩguo kuga ũthiĩ wethe ũbunde ĩmwe kũu yarĩa mahuti rĩ. Otherwise the fact is gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikania nake atarĩ na atekũhũthĩra mbia. Mũirĩtu ũcio ũrona wa mwenda nĩ gacuĩrĩ kega he mbeca irutĩtwo wamona nĩ gakuo kega he mbeca irutĩtwo ndagĩkorwo atĩ agĩtũrĩte arutĩte wĩra ũcio wa kwĩrora ningĩ oka gwaku rĩ agwĩtia ngiri ya njuĩrĩ ningĩ wĩra waku no kũnegena kĩmũnea gathate atĩ akenjwo rĩu ngĩkĩra anake no nginya mũndũ erutanĩrie mũno na especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ niĩ ndĩrama encourage mũno tondũ nĩ andũ merutanagĩria. By the way Agĩkũyũ percent ĩrĩa nene ti agũta no rĩu mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ mbeca citũ twaciĩnyita rĩ tũrathiĩ tũciroretie njohi iretwo gathuri ngui kĩdaya iyo makama njamba na njamba citũ nĩ ciĩrutagĩra mũno na nĩ iratũigua. Wakora mũndũ ũkĩrire rĩngĩ arutaga wĩra na nduthi arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya no kĩrĩa gĩothe athũkũma gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩigĩra. Tũrakĩrĩkanĩra na anake rĩu no nginya ndũmebange wega na no nginya mũndũ ambe ukamenya thĩno kwanza mũndũrũme ukamenya thĩno ndĩkoragwo ĩrĩ very favorable na mũndũrũme no nginya akorwo akĩrutanĩria mũno na agĩkĩra bidii mũno. No ngagĩcokia ngatho nĩ gũka haha na mũkĩamũkĩre ngeithi ciakwa. Thank you so much. Nĩtũkenaga mũno watũgenera na nĩtũmenyaga tũkĩrĩkia nawe rĩ mĩciĩ itũ nĩ gũkorwo yahona. Tũrenda gũthiĩ kũnyitanĩra na mũndũ wĩtagwo mwarimũ mũcio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no in the meantime mũthikĩrĩria witũ Pastor Ndegwa Bull gũkũ ũmũthĩ tũrathoma kĩ ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩhaka boundaries. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa boundaries kĩhiko-inĩ thĩinĩ wake nĩ tũka gũcigua. Mũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa mĩhaka
nĩ kũrĩ mĩaheka ya kĩhiko thĩinĩ na ya nja. Muthuri na mutumia nĩ marĩ mĩhaka. Nĩ magĩrĩire harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire kũiga mahana ta mĩhaka. So no ngore you have come too much. Nĩ woka slow down. Ĩni tũtiũkorwo tũkĩigua harĩ yao na by the way nĩ ndũngĩgũra nĩ ona thirikari ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũgũra mũgũnda ũtonetio mũhaka. Very true. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũrĩ andũ metagwo IEBC metagwo Independent Electoral Boundaries Commission. Koguo nginya thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wa kũrora mĩhaka mũno nĩgetha mũndũ ndagathiĩ kwene ndũkaume kaunti yaku nĩ rĩkũ we Nyeri Embu niĩ ndĩ mũma county. Oye wa county nyingĩ nĩ njiguaga wĩ mwe Embu niĩ ndĩ wa Nyeri ndĩ na nĩgetha gavana wa gũkũ ndagathiĩ gwaka bara kũrĩa tondũ nĩ ekĩrĩirwo mũhaka wake harĩa agĩrĩire gwĩka atĩa. Rĩu nakĩo kĩhiko gĩothe no nginya gĩkorwo na mĩhaka na nĩtũka kũmĩigua. Oh yes. Rĩu mukaro yukia ngeithi tabarira ne unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo. Oi ne nganaga muno ngacokeria Ngai ngatho tondu Ngai nĩ tugaga nĩ gĩthuri kĩnene bio gĩtihana ta ithuĩ akinyũkia ikinya ũguo ekĩrĩnyaga igũrũ rĩu rĩngĩ mũtambũro kwa Nyandarua rĩu rĩngĩ arĩ okarĩ makanduthi nĩguo okona na andũ nĩ mendaga kũmuona na ndĩmeririkanaga kamera atĩrĩrĩ bari ya Isiraeli endire kũmuona ũrĩa monire rĩ makiuga mutha thiaga rĩwe irimo icio rĩ ona tiga ũguo mamwĩrire mũndũ ũcio matiamũtire Ngai mũndũ ũcio mwaragie na kĩrĩ na nĩ tũrĩrwo nĩ Wandaro na mũndũ gwĩtwo Kuria matwĩre atĩrĩ kaĩ mũndũ ũcio anaga ĩto tũthoma tũkĩigua atĩrĩ tondũ ũndũ nĩ arikarĩkire atĩ ona hemeyo rĩ atĩ nĩ anina mĩeri igana ona kuma rĩrĩa Ngai aracerete kuo. Rĩu nĩwona ũhoro ũcio hana atĩa nĩ haranyitaga nĩ handũ kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ matigakĩre handũ hena na mambe metherie atĩrĩ ona igongona rĩa ũgĩkũyũ ũtigaru kwamba rĩ Isiraeli nĩwona athuri agũthiĩ igongona mũngĩharĩria igongona nĩ rĩaoke ta rĩngĩ tũrigĩte na guka Inoro na mũthuri ũrĩa wĩ harĩa Keno na arĩ mũratanyi mũno mwena wa Ithĩramu etagwo atĩa gwĩtwo rĩrĩ kaĩrĩ gwĩtwo atĩa nĩ rĩora nĩ agũka mũthuri mwega mũno nĩ chairman wa mwaki ũcio wa Kukandra mũthuri ũcio rĩ twĩ nake na athuri angĩ he mũndũ wathakire kwenda gũthaka hau kamwĩra we akĩhũtũka hau wa itũra rĩu na niĩ nĩ matukũ atatũ na tũcoka kũigua thutha ndeto icio tondũ mũgumu ndũthakagwo naguo na ndũngĩthiĩ kũmĩa hau na mũndũ ũthiaga wanathiĩ kũmĩa handũ he mũgumu okana nĩ warongorire athuri gũtemwo kandũ temetwo nĩ kĩrimũ kĩũru Benjamin nĩ agũkwĩra ũũ kĩgongona gĩtithakagwo nakĩo kĩgongona ti nyũkwa na ti thoguo ta rĩu athuri a tene maharĩrĩria ngoimeno na ngoimeno nĩ ikahĩtũkithanio na nĩgetha igongona rĩa Ngai rĩrutwo rĩa gwĩtia mbura gũtomithia thũ kwarahũra ciana gũthatũra atumia anake kũmaritũkia tondũ kwarongoragio maũndũ maingĩ nĩ mũthuri wa mũkũrũ Mũnjirũ tondũ nĩo metanagĩra kaingĩ andũ kana ethaga ndigũkũitha Benjamin ũngĩakorirwo hau wĩna tũndũ twaku nĩ ũkuona ngambuti na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ twĩtheragia tũkarũgama ta mweri mũgima tondũ wĩna ũgathiĩ igongona rĩa Ngai rĩtirĩ itherũ kana mũndũ ũtacogothaga wa igongona na mũndũ ũtarumanaga na ũtarĩ hũi ndũkanamũkĩrĩre na nĩkĩo mwĩthaga akanagio nginya gwĩkĩria mũndũ kiugo rĩu hĩtũke handũ andũ magũthekerere kana makũrakarie mwĩthaga he watho ndabatiĩ kũrakara kana Mũnjirũ tondũ ũngĩrakara nĩ kũrakaria kĩgongona kĩa Ngai tondũ we nĩ wa magongona ona ũngĩrakara gwaku ndũngiuma ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga weterere ũrakarũke nĩgetha ũtigie andũ na thayũ tondũ rĩu ningĩ ũngĩrakarĩra mũtumia ndũngĩkinya taũni tahũrirwo thimũ he mwana warwara kana mũtumia eka ũndũ eka wagĩtiga wa moha mwĩthaga kana Mũnjirũ rĩ kana mũndũ wothe igongona ona kana nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ rĩ nĩ arĩ mũtugo wake kana ona andũ ahonaga marikĩrĩte ũngai-inĩ no matano wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tondũ kĩgongona kĩangĩ gĩtithakagwo nakĩo na gĩtiũkagĩrĩrwo tarĩu mũndũ ũtathakaga na atumia gwĩtukania rĩ mũtumia wothe ũngĩhĩngĩca mũthuri ũcio atuĩke atĩ nĩ akunya mbakete ya maica wagĩwithe mũndũ wa Ngai ĩni
tondu riri wakimuthigithania toto hamenya runa watu ora kaija rume mekaga mundu anyitagwo ni kiroho kira gekora maundu-ini kana ringi ugakora ringi mundu ucio ni nduriri matigira mathikana kwao moka guku mbere ya mundu athii kwimuka na cemanagia na kiritu kingi na kuu nigetha gitigira ki thahucio ituru ria mbere atarakinya kwimuka kana matano na anamuka no menye gigwitu airitu atiahekirira acha ne mukira kirira gia gikuo kundu kwenjanirwo gikuo niki aino kia kwao tondu ndena kirira he kiundu mutaheaga ciana tondu gikuo ni githambagwo na mwathaka githambagirwo muno gikuyu-ini ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twe nake gukwa Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindika mwicha muno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu thaa ithano ina ndagika 48 kana thaa thita itigetie ndagika 12 ici 12 tukwamba kunengera Pastor Ndegwa Bull niwe tunake studio Wednesday kama kawaida oro ringi tukoragwo tukirika thiini wa micii twaragia muno ciegie kihiko niguo gutigira micii itu ni ikara wega eko hena kaundu ngienda kuria Pastor Ndegwa Bull ukithii kuria kwa SMS 22989 ni gutuona ni gutwariria ntugukuigua na angikorwo ni akuona kahinda ni agukorwo agicokia in the meantime Gideon Wanyuke mwene Rwaka arauga tuheane pole kuri family ya mutumia wake ni matigitwo ni shosho wao owetagwo Wakahiu from Giatutu Gatanga na makamuhurukia mande gwake mucii Giatutu mawoi pole ni sana yes Ndegwa Bull oh yes wauga umuthi turauga turaria uhoro wa mihaka umuthi turenda kwaria uhoro wa mihaka na nigetha tuingire uhoro wa mihaka wititikirie tundehe ngeithi cia andu maiganona wa mbere njambagia na mutumia wakwa tondu ni akinjire ndimurehere ngeithi na ni arakena ni uria kurathie andu agwitu kuria na Rumoro ni makenete muno by the way na ni ndiramukira message nyingi muno na he mwanake wa kuria Kayole undumire witagwo Kevu na o muthenya ngiuka augire anjirire ati wakinya wire timu yo yothe umere o mathie tamu ciothe kwanza anjirire ati muri nyu muri 4 term gwezi autumn mugihota ona guthie ati miaka ingi 60 guku ri ni sawa mwanake ucio witagwo Kevu ageithike ni ngenaga ni andu aria matuthikagiriria na mendete uria twikaga na ni gitumirwo ni muratoria wakwa njambere ndimwiraga ya haha kabete itagwo mheshimiwa wa Njohi na njira ndakinya guku ri ngeithanie muno mwamukire ngeithi ciake na ario kuria kabeta no ararutira andu acio wira akimaheaga thumu ku na njambe ngitagwo General KK andu acio mambe mamukire ngeithi riu muthenya wa umuthi ri twambe tuingire haria twari tondu niwe ni twaririe muthenya ucio ngi na Kamonde tukiuga atiriri na ni njokagira ha ndoka ri wendo ni wa bata muno tondu nginya Ngai we mwenye wetagwo Ngai ni wendo no thiini wa kihiko tukiuga atiriri wendo wiki ti muiganu wendo ni foundation ni muthingi na tukiuga ni muthingi na mundu wothe ni uru kuhikira mundu utendete by the way it's good to say that ona twauga ati wendo ti muiganu ri wendo ni urabatarikana tondu kuri andu mahikagira andu ni undu wa itumi isiganite bakari na Kamonde ni atohire horo wa muiritu wa kwao uria wahikire na mutu na ngui na dio yes ginya ngui na ndi ndamenya kana ni agicokirie ngui riu ni kuri andu mahikaga ni undu wa itumi ngurani kuri andu mahikaga ni undu wa pressure bakarindi ukoigwa family yanyu ni kuria ndugaturehera mundu ukarehe mundu ri ni ginya ri ukarehe mundu koguo ukoya anybody nigetha utwike atiriri nduri single you know riu ugakora ni wagika mahitia kwi mundu githiaga ugakora atiriri haya ni muthire mwambiriria ndeto icio mukuga cia airetu 10 utuko haha mugagikora atiriri ni muiritu ni agia na ihu haya na kwina iretu mekuo tha ici by the way maraingia arume box ati wiciritie ati waku ihu riake ri ni agukuhikia reke ngwire nawe uranjigwa muiritu ndukanagerie never try that at home or away ndukanagerie ati gukua ihu ria mundu rume ati umuikie box ati riu ni agukuhikia tondu we na ihu riake let me tell you that is a very very big problem ona mugikorwo no maundu manyu mugika tondu hato ona andu ara tukiaragiria ri ona
twamariria horo wo thingu na no theru ri no tugikoraga no maragika maundu na kou na ti kugu ti tutumiraga mageke kugu no ngikora ni mwagia ihu ria mundu rumeri that is not a good reason ya kuhikira mundu ucio kihiko kiagiriire atiriri ni twaikara thi na twerana atiriri riu no twambie thabari Amos ithatu yuragia atiriri kaya andu eri mangitwarana atia matari kariko kugu ri no andu aingi by the way marriages andu aingi ri mundu athira gikora weekend ni yathira kou ona ndori ahikire by the way ona no mere makwandikira kamera au makwandikira mundu ahikire atia 22989 wahikire atia we tondu riu ona ni uka kunja mundu anyaririte ekite wahikire atia ni ndadageire ndathire gucera ngeikara ngikora ndaikara mathina makiingia gwitu ngiona mundu unjikagiria kindu ngithie kumuona kuri muiritu uranjirire etirwo itura rimwe ateteirwo wira tamaka mundu mutari muona noguo ate waheo thimu atengania nenda mundu wa nduka wa wira wathi ugikora ti nduka ukihika muthenya ucio mathina makwambiriria hau ri ugatiganira na moko koguo ri andu gutiri kindu kiega ta muikare thi na mundu twirani atiriri na riu ri nie ni ngwendete nawe ni unyendete koguo riu twagire gwika atia guikarania no tutanaikarania ri tamba ndaririo horo wakwa na njirago wakanire ni njokagira haha itanaingira miaka-ini kindu kia mbere road test ya mbere ni gatagati ka matu between the ears tondu andu aingi maratengera gatagati ka maguru makariganwo the best road test is between the ears tondu yo ni etumaga ciana ithome iya ni etumaga muthuri ainuke between the legs no anine nginya mweri atari hoka nesa wakoragwo sawa muno actually as a matter of fact ni andu anini muno manatiganira undu ucio andu aingi matiganagira kiria ki gatagati wa matu koguo ri mundu uranjigwa ri mwambe muikaikara thi na mundu ukona atiriri kiria gi gatagati wa matu ri ni kindu kingituma tutwane na mundu uyu ni mutumia wothi tungiikarania nake twake future tondu kiria ki gatagati wa matu ri ni gia bata ni gakadetermine kiria mura discuss matua maria muratua kiu nikio githomithagia ciana gutirige ati gatagati ka matu mundu rume ati uthomithagia ciana ni undu gatagati ka maguru it's because of what is between the ears na riu undu ucio niguo andu aingi maskipaga tondu andu aingi mauga atiriri oharia twaugire as long as you love me ni kirembo aki ni handsome kona ifrdirari onoguo na kimuitu akauga mada nyonaga nderu icio ngai nyonaga uguo magona kona thenye ngauga ni mundu wa mwanya na kifua na muscles aki ujigagira guoko guo ngaigua ngithirimuku let me tell you mwaka umwe miaka iri igithira kwanza mwamba mwagia kana ka mbere ri nirio kageria ugageria gwithirimuku njiraga andu mundu ucio mura vibe uraigua ati ndwete akitu na vibe mukiri na miaka iri uko vibrate we na bubbles wega ngirutara bubbles mani mundu atuma ko vibe ru ura vibrate yo ni uria wonetio rugano so twambiriria hau tugi atiriri andu aria maratuigua ri ni wega mambe build a very good and stable foundation but riu ri undu ria wihone atiriri riu I'm too late ingeuge guo miaka nitoyanire niguo ndirathire ndirana kena ire ndiramera hihi ikaragai wega mundu ni atige gutengerera gitanda tondu ni wega kwihe time umenye mundu wega maranjira pastor uratwira wega muno no ucerirwo na miaka teyo kidogo we mutaraki kidogo tondu na hema undu tumenyete ona inyuita kumenya kana ni mui ni aire tu acio maranjira na anake aje ni ungiagukire tene riu tutwarithie riu kuma hau tondu twagikiri uguo riu ri tugwika atia na ici ni ciana ndikana wanyita riu muthenya wa umuthi ri tareke tuigire maundu maria andu aingi muno maragianira muthenya wa umuthi na ndakwira ihiko nyingi ni iragwa ni undu wa kindu gitagwo andu kwaga mihaka na ni kwenda twarie mihaka teta tu muthenya wa umuthi ikihiko-ini iria yageire gukorwo kihiko tukwamba kwambia iria ya nanja tutikwamba kwaria ya thiini internally ya external na muhaka wa mbere twahutirie haha ri ni wa family ni wa family yanyu gihiko giothe ri amundu ni ageire gu protect mwendwa wake kuma gwi family yao tondu mwendwa ni wao tondu mwendwa twakuria atiri mundu waku ti witi wanyu mutumia wakwa ni ti witu ni wakwa brother yakwa ni witu
mami nĩ witũ baba nĩ witũ mayanti nĩ witũ cousin nĩ citũ no mũtumia wakwa rĩ nĩ wakwa koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ atumia kwanza nyambĩrĩrie na atumia ona arũme angĩ wona makĩgiĩka ndĩrenda gũthiĩ hau wĩra-inĩ kũmenya nũ ũcio mũgiaga gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũndiru na workmates ona angĩkorwo ahamũgiaga akamwĩra atĩa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũndiru na workmates aria na arũme acio atĩrĩu arenda rĩu gũtindĩrĩra hau ndĩrenda gũthiĩ kũmenya nũ ũcio gia my wife wĩra-inĩ na ona kũrĩ mũndũ ũrũme uga atĩrĩ niĩ kwanza nĩ ndĩrandĩkĩirwo nĩ aranjĩrire kwanza nĩ aranjĩrire reke ngwĩre kamonde na ngũkwĩra ma ndiũĩ ũrĩa andũ mekũnjoya no ũguo nĩguo kũrĩ gũtirĩ mũtumia ũtacukaga mũndũ ũrũme ũramũcogotha no nĩ mũndũ ũrũme ũrĩa ũtamũkenagia yagĩkorwo nĩ amũkenia ageraga wee ona atũmĩrwo message ũtige wee ndũgatũmage ũtukũ mũno Gugu Mariana. Aje mutuliza Mariana. Eti. Kero yo ndio urahurwo ni Mariana. Tigana nake. Ni documents cia wira aroria. Nigo no ngigwo ndu atumia gwitana sweetie na baby matiriko Yes. Arume nio methina nio kamonde ngihurira ati hey babe. Ni babada. One bara nene muno nginya gukunenda riu atumia ona magira na haidia gutumati riu mundu rume ndangimenya koguo ri mutumia wothe ni akoragwo akimenya gwi protect kuma nginya kanitha-ini ati ni ndiramenya ni agukirwo ni andu a kanitha ni oyo uri egwika no undu utuma mutumia aigue confused ni kurigwo atiriri mamu wanyu ni aranjikiria kiugo sister yaku arari haha aranjira ona how will I deal with this ucio niguo nduri ogiaga mutumia wothe pio tondu mutumia ni oyo uri angira mundu ucio ungi no riu mamu wanyu ri tondu kuri arume nao makoretwo na kori mukeho ati mundu ucio nio metagwo mama's boy na njuge undu umwe nyambiririe haha hatire mahitia kwenda mamu wanyu na hatire mahitia gutea mamu wanyu actually njiraga andu atiriri na ndaneka video yo ndungihota gutigithania mundu rume na wendo wa nyina nyambe njuge o mawendo ni different by the way wakaridi wendo wa mother and son is a different kind of love na wendo wa husband and wife kaundu jigua andu magikompete gatamikaga sense ati mutumia wakwa angioka na mami okeri ni mami ni ahurukire no riu mami angioka ri na mutumia ri ati no wageire guikara haha mbere you know that is ona ni na negotiable mutumia mugiri kama ona mamu wanyu ngikare giti kia ngari hau mbere guthi gukoma gitanda giaku Asa. What is a big deal? Na ni muthenya umwe iri. Ndaikarire ona ko ni mweri. Agwicoke here. You know, no ri wenda wewe mundu rumeri. Ewe as a man. Ni aikarira hau ri. Riu ni ukoraga atiriri ni wamwitikiria nginya oke gwaku. Ambie kuria atiriri. Ino he muiritu umwe wanyandikiire akinjira andu ndaragia haria kuria kwa Ndegwa Bull TikTok ngiaria ndeto icio. Muiritu akinjira hindi mwe nyina wa mwanake okire kuria maikaraga akihingura bedroom ati arore kana mwanake wake ni ahumbagirwo utuku ate I am telling you adiwe kana araigua na diwe kana Kenya no anjirire muthenya uyu ungi haya akiuria mwanake atiri ngai riu niki mamu areka haya mwanake akimwira atiri ni ndikikiria mami no bedroom yake thiini ati doka ati ni nyendaga kuona uria ukiroraga kehana example na kamonde tondu ndenda kuona uria urora kamonde wakwa ngai githuri yake ni sensitive ni akoragwo na haraji chido sana tamaka akaigira na mundu rume ucio ri handu akanie nyina na akumenyina ri na ona no ireke ngwire no ndukumuruma tone mamu wanyu karuga ni ari wendo wake tareke ndimwire kaundu na gaka ni wega mukoe na ndagike imwe to ni thaa thita ka tukarugie ugwenda tukarugie niguo tuthie he muhia atuhe mohoro ma thaa thita then twarikia ri kaundu kau to ndiraigua kena mbuthi nigoke kahorerio ro uguo handu hatukarenge o handu mambia kurakara ni mono ria mai wega reke karuga tuke riu tukaigirire go ate mutumia araingira bedroom akauga gokita kuona ke kurora murio ate here ndimuhumbike ena haraji ni ari haraji ya heho urahundura mwanake mwana wani oga mwana wani mwana wani ewa ginya kegebe etha thita muthikiriria ntiroka twina Pastor Ndegwa Bull mutheni Wednesday onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro no
Inoro FM. Mĩaraho mĩega nĩ thaa thita na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua na kanjũ ya makanitha nĩroria mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Karaũ kũhĩmbĩria thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri ũngĩ ũroka wa mũgwanja. Kanjũ ĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Josam Kariuki nĩ yũkĩrĩirie ateti arĩa makoretwo magĩkinyia mwena ũcio gwĩka kambeini no ithenya-inĩ rĩu makoya mweke ũcio gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania aikari na gũcogera ngũĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kanjũ ĩno ya makanitha ĩtabanĩtie mũcemanio na ikundi itiganĩte mwena wa Olkalau iria iratongoria mĩhang'o ya kũhunjia thayũ mwena ũyũ. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanirio kanitha-inĩ wa PCEA wa Tumaini, atongoria a kanjũ ĩno magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũthikabu Josam Kariuki mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria thayũ na kũhunjia thayũ mahinda mothe. Tũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ, tũthiĩ na mbere kwendana na tũthiĩ na mbere kũnyitana tondũ thayũ wĩ bata mũno. Nĩ tũkũhota kwaria thayũ thĩinĩ wa makanitha-inĩ na thĩinĩ wa matũũra-inĩ na nĩ tũkũhakikisha atĩ gũtirĩ mbara ĩkuoneka nginya mũthenya wa gĩthurano. Kwoguo nĩ tũrahoya ona thirikari itũ ona arĩa othe mararũgama by election na arĩa othe maraumĩra marie thayũ. No matarĩte mũingĩ gwĩthemana na ateti arĩa maratabania kambĩini cia kĩũteti mwena ũyũ wa Olkalau na gũtuhũka mĩario ĩrĩa yaya gũthoga thayũ wa mũingĩ na oho kũria andũ ethĩ matikeingĩranie na ũteti wa ngũĩ. Njũrie atongoria itũ othe nĩ tondũ nĩtũkinyĩte handũ tũkaigua amwe maratũhũka maũndũ matarĩ mega magĩe na ũndũ wa kwaria maũndũ ma gũcokanĩrĩria andũ tondũ ta ũrĩa tuauga na tuona mũthenya wa ũmũthĩ andũ othe marenda thayũ, andũ othe marenda thayũ na thayũ ndũngĩonekana rĩrĩa tũraria ciugo itarĩ njega. Ithuĩ ahunjia nĩ tũramaka tondũ inyuĩ mũrĩ acirika itũ tukigwa mukirumana na ninyu muroka tukamũhoera thayũ na mũgĩthiĩ kũrĩa guothe mũrathiĩ mũthiĩ na Ngai. Ngĩtara mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ ti wega gũtũmĩka, tũtigetĩkĩre gũtũmĩka nĩ ateti nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrethũkĩria, twathũkia mĩciĩ itũ, twathũkia arĩa tũikaraga nao, kana ũgĩe na grudge na mwenzako nĩ tondũ atĩ he mũteti ũgũkĩte ũrĩa ingĩmũhoya nĩ twamũkĩre ageni arĩa maroka ũteti ũyũ tũhũre na tũthiĩ na mbere na kũhũra ũteti na thayũ nĩ tondũ tũgũtigwo tũrĩ aikari a Olkalau na tũgũtigwo tũrĩ aikari a Nyandarua. Ngiriboti Inoro FM kuma itũra rĩa Tumaini Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tuingire Laikipia na atumia nĩ morĩtio meyumĩrie marĩ no camba mũingĩ wa kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria ngathĩ-inĩ ciothe matekũguoyoha. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria atumia kuma icigo-inĩ cia Laikipia, Samburu hamwe na Nyandarua makĩũrio matige kana makĩũria ningĩ matige gũthutũkanio nĩ ciama cia kĩũteti ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Atumia aya magomanĩte taũni-inĩ ya Nyahururu marehetwo hamwe nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti bũrũri-inĩ ĩrĩ na muoroto wa kũmanora maũndũ megiĩ ithurano. Our aim is to enlighten them on the law, what it says about inclusion, affirmative action, how they can plug in when it comes to political processes and electoral processes. Maugĩte atumia nĩ macemanagia na mĩhĩnga kĩondorita rĩrĩa makũranĩra iturwa itiganĩte kuma kũhũthio gwĩtwo marĩtwa ma kũmanyararithia nginya gwĩkora kũndũ mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka ukathiĩ ukatũngana na jeci ugatũngana na thuri ugatũngana na andũ arĩa angĩ tondũ gũtirĩ kura ũtarenda. Wakinya harĩa ukerwo mathĩ nĩ oka, mama tunataka chakula, tunataka utucine keni. Rĩu twarwo ndĩcine keni na ndirĩ kanyamu mũndũ wa Ngai, niĩ ngaikara ndĩ mũndũ mũhũrĩku ona ngaga nginya kura ithano ingĩrutĩra hau. Thengia ya maya nĩ marutĩire atumia rĩtana rĩa kũgĩa na ũcamba meyumĩrie mahũranĩre iturwa itiganĩte. Nĩ tuona rĩrĩa mũtumia aratongoria handũ ũtongoria wake nĩ wĩiguĩkaga nĩ tondũ
wona wahe mutumia hinya wahe nation yothe hinya kuri kundu kungi tuonaga mundu athiaga na maguru tutathuraku na akahoya kura atari kindu na agekirwo harambe ni andu aria angi na akahota gupacugite kiu uguo ni ngihoya andu aitu aria maamatura angikoni mona mutumia ungihota na mundu ebo kana ndari mbia kana ni ari mbeca athie aheo mbeca cia kwiyandikithia na niguo kumahotithia gwika guo ni moritie wabici ino guthie ni matura-ini makiria niguo mathomithie atumia ihoto ciao cia gwetha utongoria in every sub county ni matuhingurire wabici nigetha mahote gukinyira ginya mutumia uria we macinani uria utari waigua tani ni ndaigua tugithomithio horo wa register ya political parties nigetha mamenye na mahote kumenya umuhimu wa kumira guthurana na uigiririki political parties ciirwo atiriri citiga kwandikithia andu na mbeca nyingi kinya kwa ABC turakora kimurigo no kiu kinene gia kwiyandikithia riu no uhote kwiyaririria na kanuai no ndungithie kwiyaririria kwa ABC utari registered na mbeca iria marenda Githui wa Wairimu Laikipia togotiriha na ciĩgiĩ ihoto cia mwana na aciari nĩ matarĩtwo marũmbũiye ihoto cia ciana nĩguo gũtigĩrĩra itiragerera mĩtangĩko ya kũnyamario kana gũtiganĩrio nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana wa Afrika mũingĩ ũkĩũrio kũgitĩra ihoto cia ciana irĩ mĩciĩ-inĩ na nginyagia mathukuru-inĩ ta ũrĩa Joeli Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mwana wa Afrika mũthenya ũrĩa ũrakinyanĩirio magongona-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Nalo jukumu kwa watoto wetu kuhakikisha ya kwamba sio wao tu kufaitika na maji na mazingira mzuri yenye imewekwa na watu wengine, wao pia wana jukumu ya kuchangia. Tunaweza kuengage the members of community kupitia ile inaitwa community engagement barazas. Mwena wa Moro mũthĩ ũyũ ũgĩkũngũĩrwo thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Moro 220 na wa Nyakiambi ward-inĩ ya Elbagon anyiti itemi matiganĩte makiuga mwana wa Afrika abatie kũrũmbũiyo ta ciana ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Sisi kama idara ya watoto tunahakikisha kuwa kesi zinaporipotiwa tuko na wajibu wa kuhakikisha zote katika zile kesi za defilement na zikiwemo zile za abandonment ambazo watoto hutekelezwa, tunahakikisha kuwa ripoti imeweza kuwasilishwa kwa polisi na hizo kesi zimeweza kufuatiliwa kwa wakati unaofaa na wale ambao wamedhulumiwa wanaweza kupata haki zao. Anyiti itemi kaunti-inĩ ya Nyeri makiuga gatagatĩ-inĩ ga ciana ithano inya nĩcio ikoragwo ikĩingĩria mawĩra-inĩ matiganĩte na macũngĩrĩro nĩ aingĩ gũtiga gĩthomo. Agriculture has the highest number of children that are exposed within child labor. The last study that has been done on child labor in our country shows that our numbers are not improving. Oho gũkĩrĩkana ciana ici no irathiĩ na mbere na kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ moĩkaine gũkũ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ arĩ kwambĩrĩria kambĩini cia nyũmba kwa nyũmba kũhĩtana na thĩna ũyũ ũndũ ũmwe na gũthomithia atongoria a ngwatanĩro cia ũrĩmi mogwati ma kwandĩka ciana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki nie njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukuro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM.
Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 12 mucio tuginota na Inooro FM. Good afternoon. Kuri ori kuhana atia na uracimatha mathaa itenagwo ni ithayo ici na eko twacimatha tucione irumie moko cirumie moko nake Ngai agutaithie gucira matauga amen. Amen, amen. Ko na kuorokire muthikiria ndukainuke moko matheri ereke favor ya Ngai etidania nawe ereke gwaku konuke gitogoro ereke turihe bithi twake manyumba manene aria matarihite rent ereke manengero mbeca icio na no kuurokire komatha one tuwe Ngai hamwe na ithu. Hapo sawa kabisa. Ajitagwo Wakareti na nijitagwo Kamode na thini wa studio kama kawaida Wednesday twina pastor Ndegwa Bull no muthi. Yes. Twe mihaka-ini muthi twe mihaka-ini wikira boundaries. Ndakwira ona ungithie ukiuma Kenya mundu rwauma Kenya agithie kundu kungiri ako gwi kindu Kenya roraga muno ona ko hindi twaiguite gwathuka handu kona fulani ni gukorwo mihaka ndirarorwo wega. Very true. Na korwo gwi kindu bururi wikagirira muno ni kurora mihaka. Very true. Ndakwira ginya handu hothe ungigura kamugunda umuthi kindu kiria wiragwo wambe uthi urore no confirm ni beacon muhaka ukonio kamapu uguo kamundu ukorwo atiri na haha ri kaburoti gaka kahano gakinyite haha ugu muthenya uria ugaka ndugakireha andu aingi ni makiraga mihaka muno no ngionio muhaka the next thing wikaga ri ni gwaka fence. Very true. Ukairiga na mundu airiga kuringana niki urenda kuiga kuu angikorwo urenda kugia nyeki no wikire thigingi igiri na wikire gihingo kiria gia guthogothania no giteta ndona gukunyandara metarugiri mekiraga niki Kamode arakirakara umenyaga ni wakinya Nyandarua wakora Kamode ndureke twehe uhoro nie ndi muhunjia nginya wa andu a Nyandarua koguo ri ndeto icio ni Wakareti uraheana ni hinya muno ukorera ugiri permanent Nyandarua tumite toigano riu ndiwe niki Kamode ararakara na nima no mani atiriri mundu ekiraga rugiri tabuthikiririe otire mundu ekagira rugiri ruhanaine na kiria arenda kugitira. Okay kiria arenda kugitira ako polisi akuige ndwe na thina nacio cikiyo ni ugwikira thi gingi ako no orena kurauga Nyandarua mundu wothe ukoragwo eri serious na kurima kana no ri areka ni ukoraga ona korwo ina karugiri kau urauga ri ni agathondekete wega ni akirite thi gingi wega ni Nyandarua maja ana nago keni no kuri anyway nduthie na mbere unono gikenda kumenya kire handu ni kiria ni kuiriga ni fence ira uirigite nayo ngugaga atiriri ngwambite na kuga atiriri ngiambiriria na kwariria thuri mutimia waku ni arigagwo muno uria angidiru na interference ya mami wanyu tondu nduri wekira mamu wanyu muhaka atene ma tondu riu ri korwo muhaka ubatarikanaga omwe ri twakirwo wa Kenya ni uguo. Very true. Kamode tutingikirwo mwaka ungi tukiria Kenya ithuothe no riu nikio mundu gwake na kamuhaka tondu he maundu ma bururi na he maundu maku kugure he maundu maitu ta family ithuothe na ni matuturite na mami ari kaundu gwendaga kuga haha mandiko maugaga thiini wa Efeso gwistike Efeso 6 Kamode twauga twi ciana inywe ciana ri asa inywe ciana athekagirai aciari anyu no fast week uga tiri tiyai tareke ngwire haha tiya ni andu agima
mwana niwe wathikaga mwana waku atara kinya miaka 18 ri ndangigu question ona ndari privacy ni aturaruta aciari horo wa ciana tiagu ati iyo ni rumu ya ciana cia kwandithia wagiririo ukorogocanie guothe ona ko ni ukorogocanirie yes atakinyete 18 years gutire privacy ona atumia aria murarera single mothers ingira rumu ya muruguo thi ukorogocanie akinya 18 aniria kagea privacy neguo marehaga thina mom you don't know respect my privacy no wagire kumumenyithia atiriri age ni ria yatia ya athikira age ya athikira tell the women age ya athikira tondu ni wagire ukorwo agiathika hau get into your son's bedroom thie kou tondu indo iria cirekirwo kundu cioi very true take that phone you know ni Jaden wakwa ma ena 12 years no ni mugima kai let me tell you kurio ugima kurio gacoka kumiririe we ndui you know ni nyonage maturity ona ndo ni maturity ni mwana wakwa ni maturity ne respectaga space let me tell you gotire space na mundu enda space athia kombore nyumba yake kana ake nyumba yake ndeto icio nĩ ciora no wega ndiciarie wakare ndĩ wagĩrĩirwo kũrwo mũciari mbere ũtanatuĩka mũrata we have a problem these days aciari aingĩ maratuĩka arata magacoka magatuĩka aciari that is an error number 1 wĩ mũciari noguo nĩguo aciari itũ matũrerire number 1 wĩ mũciari koguo kwĩ maũndũ mũciari akoragwo na metagwo non-negotiables haha tũtingĩarĩrĩria tũtirĩ arata tũtiraiguithania after ndarĩkia rĩ twarĩrĩrio la so he maundu maria wĩigĩte mema watho gwaku na ndakwĩra mwana waku atakinyĩtie 18 years rĩ gutiagire gukorwo na kindu gitagwo boundary haya riu rĩ ũtigwage ko nĩ ũcio kĩrĩ ngũrani koguo nawe angĩkorwo ndũngĩhota gũkĩingĩra kiubu kĩa mũrũguo rĩ nĩ wagire kũgĩa na mũndũ ũrĩa wĩhokete ũingagĩra kuo akamenya nĩkĩ gwĩkagĩrwo kuo tondũ ũhota gũtua andũ kũingĩra rũcinĩ nĩkuo twanĩimba tũrahirĩrwo mahu very true ndikana twanyitanĩra nĩkuo pornography gwaku nĩkuo gwatuĩkire base ya kũnyuĩrwo banga ona yanake acio gũkomania na nginya airĩtu by the way ona airĩtu kora mwarĩgu aithĩte ndawa cia family na ndũĩ eni tondu na waugire ati riu ri maandiko mauga atiriri inyue ciana no igwa kuja kwanza batirahitia inyue ciana athikagirai no wanene hari mune umaga level ya gwathika ugathi ya gutia koguo nie no njage gwathikira no ni ngutiite for example ndina mutumia ndirenda atiriri buru ndauga atiriri muthenya wa mweri 14 ri ndiramwenda gukuna ciana mami ni ngutiite no ndingihota twina mibango itu you get na hau arume aingĩ niho maremagwo makaremwo ni gutigithukania between gwathika na gutia mundu ahikania ni akoragwo arugite level ya gucoka gwathika ringi tondu gwathika ri wagĩire gwathika without questioning wambe wike uragie ciuria no gutia ri we must have a discussion mami ni ukire gwakwa mami na muthuri na mutumia ni magĩire gukorwo na ka breakthrough ga kwaraniria ati nie ni nyendete muno no heto maundu njiguaga akihinyiriria tondu arume aingĩ angĩrwo kaundu ka mami wao na nĩ manĩkoru ri agurukaga na kũrire ũndũ ũmwe niĩ wakũrire twĩna mami nĩnjigua angĩaria rude no rĩu rĩ wagĩtigania na mamu wanyu nĩkĩ na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩ mundurume na kamonde ndiwe kana uramenya ti atumia merago matige aciari nyarume we wahota gukiuga ri oya bible kamonde tondu wahota kuga atiriri kuri ndu bauga ati mundu ti mundu ni thoma Genesis 2:24 kuguo ri mwaka wa mbere mundurume na njugaga mundurume niwe when it comes to family mundurume niwe Genesis 2:24 irauga atiriri tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina magwatane na muka nao eri matuike mwiri umwe tabothikiriria wakarinde ti ndwe andu aige mugate mundu ti mundu ni mundu murume kamonde mutumia ndairĩtwo nĩ Ngai atige nyina na ithe aca niwe umuhe gĩtũmi enough reason gĩa gũtiga koguo we niwe wagĩire wĩ mũndũrũme wambe ũtige na tugaga na gĩthũngũ atĩrĩ gũtiga Bible ndĩrauga mũndũ nĩ agatiganĩria nyina aca gũtiga nĩ kuga atĩrĩrĩ
ndirarĩ rungu rwa gũgwathĩkĩra no rĩu nĩ ndatiga gũgwathĩkĩra ndaingĩra gũgũtĩĩa koguo mami no ũcere gwakwa ndore ũrĩa mũratwarana na mũtumia wakwa ona ũkĩenda gũikara ngarĩ na gĩtĩo kĩnene mamũrĩ he maũndũ ndĩrenda mathiĩ magekĩke mũciĩ tondũ ona rĩmwe aciari na inyuĩ mũkamũkahĩtia wani aratiga mũthee gĩcagi agoka gũikara gacingo hau na nĩkĩo onaga thuri wĩra wao ona mwe kwaria na mbũri gũkĩra atumia munge na mwe nginya communication ya ng'ombe ũguo yania nĩnda nĩndĩramĩrĩa ĩyo nĩnda ti maĩ ng'ombe ĩyo nĩ nyotoku akĩmenyerie gũtigagĩrwo mbũri na ng'ombe nake mũtumia nĩ gũkũ taũni na nginya na atumia mũtirĩ andũ ega rĩmwe tondũ rĩrĩ waciarwo werĩ nĩ ndoka kwĩona Ladies nĩ araciarirwo mũthĩ aciarwo rĩ reke ngone mũthuri wakwa yani ndareka mũthuri yani we mũthuri rĩ we ndurenda nginya nake akĩone kana kĩremwo so rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ bond even psychologically bond ya mũndũrũme rĩ na mamu wao nĩ koragwo inyitanĩte mũno na arũme aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũtigithũkania mũhaka ũyũ wa mbere wa kuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndamera kumania na ũmũthĩ rĩ ona mũndũ ũranjigua ko no ũrekondere mũthuri waku rĩ nĩ ndĩte mami no ndiagĩrĩire kũmwathĩkĩra maũndũ-inĩ mothe rĩu njagĩrĩire kũmwathĩkagĩra maũndũ manini maria mategũthũkia na gĩthũngũ nĩkĩo tuga kũjeopardize mategũthũkia thayũ na gĩkeno gĩa gwakwa tondu onake ena gwake for example mamu wanyu no acere akore ni woraruga ũmũthĩ mamu wanyu arere ni wa gĩcagi nĩ kũrĩma mũrĩmaga koguo we aumagĩra mũgũnda mũthuri agathiĩ kambi agacoka ũtukũ no gũkũ taũni rĩ mũirĩtu eka wĩra taũni we inoro na mũthuri okire akinyia nyũmba tene nĩ ũgũthiaga mũcemanio nĩ ũkire mũgithi wa Friday mathĩ ona nĩ mũthuri ũraruga anjia kũu rĩu nĩ agĩikarĩirwo na njuge ũndũ ũmwe Kamonde na hane nguga maitũ aingĩ ti othe no percent iria nene ti andũ ega tondũ rĩrĩ Kamonde thikĩrĩria we mami wanyu ndirauga mami wanyu ndĩrauga wa mũndũrũme kana mami witũ ta Pastor Bull angĩona ndagĩa mũtumia nĩ ndugaga kũu ekũrehe mbara niĩ mũrũ wakwa ndimũrutĩte ũũ haikaragĩrwo gũkũ no mwarĩ angĩgĩa mwanake ũrĩrugaga ũiguaga atĩrĩrĩ Ngai niĩ Wanjirũ wakwa rĩ onekanĩirwo nĩ Ngai mũthuri mwega ona ndatĩraga gũkũ so mũthuri nĩ mwega akĩruga no ndakorwo nĩ mũriũ ũraruga mũthuri nĩ mwega akĩruga mũthuri nĩ mwega akĩrora mwana no ti mũriũ na nĩ mareo na nĩ meũĩ nĩ ega mũno mwarĩ ena mũthuri ũrugaga tamakandũ mwarĩ agĩũka tathikĩrĩria mũthuri wa mwarĩ agĩũka mauga atĩ nĩ rĩu niĩ ndĩrakĩire sani ndĩratũire ndĩ wake mwana kĩmwe rĩu ndĩ na igĩrĩ na nĩ kĩega matininaga mweri matokĩte gũkũ ona nĩ aruta wĩra kanitha-inĩ no mũriũ angĩthiĩ kwa mũtumia tiga no nyita Kamonde ũtũracira ena gũkũria atĩrĩ Kĩmani mĩaka ĩrĩa yothe ngũtungatĩire ngagũtungata ũkagimara rĩu nĩ wagĩire kũngĩ rĩu ithuĩ rĩ nĩ watũtiganĩire mũriũ ũcio mũtũrĩte nake ona atanahikania no tondũ December ĩno tu nĩona mũtumia wakwa nĩ andorete wega akanyonia gĩtĩo akanderera ciana akahe thayũ na tondũ kwĩna get-together kwao rĩ na ndĩ mwana wa kũu rĩ December ĩno ndigũthiĩ gwitũ tondũ ona kũrĩa ndĩ o mwana niĩ ndirĩ mũthoni rĩu makaigua matha rĩu rĩ nĩ ũrakĩgĩire maitũ guo ngĩ rĩu niĩ rĩ nĩ wariganĩrwo wĩra ũrĩa wothe ndanaruta ndũmenyaga ũthoni ndũragaragaga niĩ ndirĩ mũthoni kũu niĩ kwa mzee haha harĩa bai niĩ kũu ti ũthoni ĩyo nĩ ingĩgua nĩ ngũrara no harĩa rĩu niĩ ta Pastor Bull ndingĩrara ũtuĩte itua rĩaku matua makwa no ingĩenda kũrara no ndarĩ tondũ kũu ndĩ mwana wa kũu ndikanatwanyitanĩra no rĩu atumia no nginya hau na rĩu wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene rĩ ti wa mathainũ na njĩre atumia arĩa maranjigua yua mathainũ ndarĩ na thĩna tondũ ũguo nĩguo oĩ na hau nĩho ũgĩ wake ũkinyĩte reke njarie ũguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũthondeka maũndũ rĩ na ige mũhaka na ekere rũgiri rĩ nĩ mũrũme guo no gĩe na ũgĩ rĩu nawe tondũ na watumia ndĩmeraga atĩrĩrĩ handũ harĩa mũguaga nĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa wanjia kũ attack
mundu wagire kwaria kaundu kau tari suggestion no tiga ko attack tondu mundu rume nake ona waigua tukiuga ona nyina angikorwo ni murogi tondu kuri okuo maumagara nyumba njotuku kwathiurukaga ona kono ramuonire hwaya umete njotuku wenda thayo ndugathie direct umwire atia ndugathie kumena niiri niona ndioe matha nĩ mũrogi reke ngwĩre hau mũthenya ũcio rora mũthenya ũcio wa kũrara kwanyu rĩ katita kama waka gethe rĩrĩ ku mathio kamwĩta na nĩ ona andũ arĩa arogi matiendaga tũmenye nĩ arogi so for example mendaga gũkorwo na itambaya o kũu so uge atia for example nĩ wanjie kuga atĩrĩrĩ niĩ kwĩ maũndũ itaiguaga ndĩ safe namo gũkũ na we rĩ niĩ no nyende wĩtuĩrĩrie ndũkauge nĩ fitina ndĩnayo no nyita rĩu nawe akorwo wĩ mũndũ rũme wĩna hakiri rĩ ta wĩũrie nĩ atĩa mũtumia auga no ndũka attack direct ũgorie nĩ maũndũ ta marĩkũ niĩ ngwenda we wĩtuĩrĩrie na rĩngĩ tondũ niĩ nĩ ngwendete na nyendete mũciĩ witũ rĩ no ũrie mũndũ ũngĩ na hau marĩa ũiguaga number 2 nĩ ũmenyete mũthuri ũyũ waku nĩ ũmenyete Medura Obrangata yake Arizona gate ni wona ni agerizon yate ni thojo ni ona ungemwira mbe ahurire mamu hao betwa morogi actually percent ni gwekeka kuhurira mukuru na good na kwanza mami nä kä njoni å rarä ra mami I can't imagine maitå wanjiarire mami nginya må inage mami wajiarire aingirie må ndå wa gwä ta må rogi mami wetwo na mama ti kå igä rä rwo gwä kå ndå athiaga gwä kå ndå athiaga akarehe thä na biå rä u no nginya å gä e na å gä maituguo ri ni oikaine ni mundu mwega nginya we ni uwi ona we ni uwi no nyita no riu ri no renda kumuhithirira koguo riu njira ya kuga ni ya bata muno na nikio riu atiri thina uria munene ti amathaino acio we mwanake ri ni waumire level na hau ni kwenda mundu othe anyite ya gwathika mundu ekuhikania auma level ya gwathika agathie ya mucere ugathie gutia ni kuga atiriri he maundu ngurora njuge aca mami no auge njake haria ndimwire reke twambe for the sake of my family reke thie ngombore na haria njetage 3,000 ngirihaga na hau nigetha nanie ukuru-ini wakwa ri ngakona mundu tugukorania nake so ni wa mutia no ndu na mwathikira ni wahurirwo thimu iru atiriri ndauga atiriri ciana icio ndeherwo ritwa riakwa ritigotorio Nairobi mami ni ngienda kumurehe no riu school fees ira ndirari hari ndingihota kumurehe rita riri ureke ngamurehe December ndikana wanyita ni wa mutia no rugame na musima na njira ndore maranjigua guti girumi gitigi kunyita tondu na twara ciana riu ngai agi mandiko magiturira atiriri ni ugatiga mahetia ndegwa mburu ri aria meho thaa ici ri mundu arahikania agatwarira nyina agacoka Nairobi agoka gicuka airetu mukihika ri tondu riu ri aingi maratuthikiria haha ri mena ku maigitwo mabebe-ini hari ranjire waigirwa nga miaka iri hau maki na atumia eri na arume mamenye matingihota guikarania tiga mundu na mwari uria ciarire na uririkanage mwanake oyo ono ngitindukira mutumia yaku ucio ni your mother ti her mother ni your mother it is her mother-in-law yes tiga korirwe mutumia wa mwanya toria wari bible-ini Ruthu na Naomi uyu Ruthu aya ati Ruthu na Naomi you can be sure ati no amenya aya ari ati Naomi ni akwira Ruthu atiriri nitugutwana nginya kaire tukogaga kinya handu gakauga atiriri andu anyu by the way icio ti mundu rume waugite ngoma icio ndo bakoracio kanithete my people will be icio ti mundu rume waugite ni muiritu aga mother in law tondu she was a wonderful Naomi was a wonderful mother in law akinyira handu akira iritu acio akimera atiriri inyue cokai kuri andu anyu but Ruth ni ura maikanitie wega na mutumia uyu ri akimwira nie mami nie andu anyu na kurio gakwira ni mathainlo igana mangirwo oguo muthi how many mekuona ngai amarathime ni kuri maratuigua no ni anini muno Ruthu witu very true nema
ni anini muno. Very true. Na warumeri mundu amenya nyina ri tondu we niwe mukuranite nake ri wambia kugimara meciria ri tiga kuyaga mami wanyu mami wanyu umwendete oro uguo tondu ni waguthukirie gwaku mucii okirite akimaroka taoni ni gukwiraga mama fiu turaikara kanyumba ka one bedroom ondika one bedroom ni karia karumu kamwe kana double weri twagutiga teborumu ukome hau gite-ini na ciana na ithuĩ twaingira no menya andu angi kuri ndeto ingi ningi nicugagirwo mbu guthikereria mukuru nyanda kuigwa rucio no kaigwa ciri ni munjageire gitio Ndewa okire ogwe ulikuwa unakujia nini yes mugire munjage no menya kuri andu angi ona gwi kundu kwari na story yo andu mokire utuku andu tondu ni butheri ku angi njuraga riu mina arikariria orenda kuraga mwana wakwa niki ndũngĩnjũragĩra mwana no ũcio ũrauga nĩ akũragwo akĩigua nĩ mũirĩtu Kĩmani ũroraga mwana nĩkĩ akĩhũra thimũ atĩrĩrĩ Njoki ta okai ũtukũ tondũ gũkũ nĩ kũraga no kũroraga no mũkomete inyuĩ no gũkoma mũkomete ndĩraigua gũkũ Kĩmani nĩ kũraga na aroragana mũirĩtu arauga njũraga na inyuĩ no toro ũkai na mũke na borithi oima we mathi niwe ukirire mihaka wathie mihaka yene riu era gwatiriri hiti kuraga na maroragana nio moi ni kuragana kwa muthemba uriku maroragana kiume kianagira handa riu akariwa ati niki marera na kuhandwo tuku ndamenya ti Gikuyu ti kuhanda gwa Gikuyu handa niki kurahanda ti Gikuyu mathi we tigana na maundu macio we thio gahande mbembe gicagi tigana na maundu mene niwe ukirire mihaka yaku goko na tutihandaga muthenya aigua handa niki murahandaga wae amatwikire arogia andu amahanda kiutuku aikemena mugunda na ni ngoroba ya kana niki mwahanda tondu mwe gucokera origuo kuragagwo uno mwambia kuhanda ni mundu wahanda niki wete tuicio tigana cio maitu ni wakira mihaka itari ya wahandira mwanake nginya hurage thimu gicagi uragia ndeto niki marahanda kuhanda guku ni okirire mihaka munene uyu ni okirire mihaka ungikarire maundu gwaku kuigwa njuraga urage thimu ni guku no toro na no nguraga no kuroraga no ma we na ndu eruta kwenyihia urauga uragwo ndukirira muthuri awe akuraga tondu yo ria kwera gwate ngutha ringi unjurage ndakwendira weruta kwenyihia waigua roke gukurana wakora kurage njuraga mwana handa kamahanda ngoroba ya kana o ni ahandira mwana mutiuke Wagaithio nĩ Njoki Mũrĩgĩ mena Teddy Lasea mwarimu Kairũ wa Iganjo ona Kamau Ngomonge John Corona mwĩtagwo Joseph Mwangi Dante Mpole Boniface Kuria maramugeithia muno Mine Kinyanjui ona Lona Lalita Kimshi thank you muno acio ndirathoma me kuria Facebook makenete muno marauga handa mundu agikira mihaka yaku ri ni urikora maundu mangi marerwo ena mundu ya arauga aretwo Lona arauga my mother-in-law once told my husband to choose between me or her a man that I already have a kid with riu ri mahitia ti mother-in-law na nigwenda ona Elikish ya mugeithia muno yes arume no nginya riri mundu wathithina abakeria hao
no nginya mundu amenyereke ngwire kamonde maundu makuri otarira ngarangaga aciari amwe marehaga thina utaina kuri ori no nio marangire mihakete nio uthire kuria utagirire nio uthire kuria utagirire tarike tukwenda konda utumariria aciari tondu rimwe ni matindikaga nake muno you know ukamuti ni uingirire tundu twake tuothe urenda nginya kumenya budget gukire nginya tari waria mariganitie hau ati to mwana kenda rutaga wira ku tondu gukira andu angi ringi ni muborithi ringi ni mwarimu ni atumwo kundu akiona handu agutura thiurukagia family ri ndu rimwe kuri kesi ya understandable kamonde tutiyuka twire andu othe hatero nginya muture murumaganagirira to tari muthigari kana mujeshi ri ni ukiwa mutumia uthi nake Somalia ati tondu ati gutire mundu kamutigithania ithe to nginya ukimutige riki wa mutiga hau na mathainlo na riu ri mathainlo ri ni ararakara ato neigwa mutumia weekend akiruga mikoro oi tiguko njigwa goca ni wari ile sha to njigwa goca no sha horoci ni sha na tutumbe guko no sha matumbe na mikorogo ni gakihonokia kindu mundu ucio akike mutumia wake ni oyarenda sha nigetha gakora gwikuhariri kwega itura riko riri riega ithaganage itura mande komera gwate mau atiri ndonire Jerusalem ikiaruka taki kamuhiki ni ahaririirio na thagathairwo ki kamuhiki agemeirio muthuri we nginya ni uraingirira uria mararia na uria maranyi ni urenda kuingirira cukuru na nduri kindu wititio na ni uranegena atiriri ni ndia guthomithirie muthukangie mbia ni cia we ni waregire guthukangie cia kumathi ureke thukangie ciakwa ureke ndibange na tondu na mutu aciari ti kuga matiri ithenya ria guplay thini wa family no ni athirake haraihu ni areke riri njuke mucii njuke riu nigetha twaranirie no ndagakorwo atiginya ni okire gwakwa kuriga tari ungi ningura njiraga athire gicagi akiambia kuringaringirwo ni mathainlo ni mutumia uri kuwitoro tha ici ayai okay gato ikurukia thumu na mokite na muthuri mokite na muthuri wetai na bata na muri uroria ni muri uri kuwitoro ni mutumia uri na aringaringa ndirisha nawe mathi na ndona riki ni ndu rongerwo matu nawe no guthi wewe mwene kwanja ni ndari akuha nithagathagie ugie matu nawe ndu rahandwo matu nawe no guthi hau na githagathago you know ndire na uru na atumia acio na aciari itu no aikiao ni makirite mihaka na magathie muno twina ndagika 5 ithiete kira tugwika ni riri umuthireke turore boundaries mwena wa muciari na mwana then next time ri ni tukarora boundaries ici to ne nyingi muno riu koguo tona kindu kia mbere ri mwanake uratuigua muthiri to nginya wathike maundu mothe tia muciari ndukanaime muciari waku gitio no ndukana mwathikire maundu mothe koguo ri no mone ni mugianire haha na njiri anakera maratuigua thikagiria concern cia mutumia waku utari judgmental agiko ni arakwira sister yaku ni aramwariirie uru ri because kuri to sister na tu tungi tugitu sister kwitu brother tu ndironire mutumia na no ngukiaria ha mitambo-ini ndiwe ni waku na agiteithio ni aramateithanagia riria muthuri wake akuire atunyirwo mugunda urautaga nguo yes atunyirwo ni brother cia murume na njiri andu tondu kuri andu marigitwo muno ni meciria mutumia waku ni tugoka twikiaria agire kwe murata waku na custodian waku to niwe nyina wa ciana ciaku very true wekira mamu wanyu meta gwatia aya mekagiro indo-ini custodian wa indo ciaku next of kin and you are married atirauga nie ndingigwe mundu ungi no sis let me tell you icio ciana ciaku tondu ona utakuwa ni athiaga ogeni cikona thina munene muno ndakana wanyitanira very true koguo ri ugakora atiriri ugakora anake kindu kia mbere mundu ucio ni aremwo ni kuiga boundary ya sister na njugaga atiriri family ni ya bata na ndinoka kuga andu matigane atumia ingi mahikite maherithetio ni masista macio makoragwo kau ni na mundu na wageria gutaririo atiriri nie sister yaku ri hari undu kiugo aranjikirie kogo we atiriri we akorwo ndukumenya ule mugikania na my sister we watukorire guku tukurite nake wakiregire kumuhikia niki tank waregire kumuhikia niki njuririo guo ndikani mukanjita ringi why did you not marry your sister
Thank you. We niwe wagire kurugama as a man tondu ndakwira mutumia waku ni oe nginya tuthuri tu twitura tumukatiagira ni uri angika na ni ari irumi njiganu cia guturuma gutiri undu atangitwita angiona ni ragio ni mundu no ni arigagwo uri angira your brother ni arigagwo uri angira your mother ni tondu athuri aingi thiku ici kwanza gwitu iko athuri mundu egukiria miaka 50 matikohoteto ona oragira muthako githie na mbere atirire Ndegwa Bull message yo muthi ni kuri athuri protect your wives from your relatives, from your mother, from your father, from your sister, from your brother, from your cousins and evil aunts. Othe na mundu kanaigeria na munjigwe ndukanageria guikara thi na mundu wa family mwariririe mutumia waku. That is the highest level of foolishness. Ona ngikurakari atia actually ono ngikora urigogewa ndukarie na mamu wanyu ndukarie na sister yaku thie wethe murata na kuu thie wethe murata na kuu ona ndukarie na mundu cio wa base ya hau hanyu thie haraihu wethe mundu na kuu ati mukuru mangai ihoto ciakwa cia unyamu ni ya mundu human right na animal right ni jagarare ona ngekeona hau ni jagarare ciothe mami what are you saying tondu we ni ukamuohera no mamu wanyu ri mukorakuri urauga atia urauga atia nibona kemani geke kiana huko kianda tondu no urahe mukuru ndungitengemania horo riu ageririe kwenjera you know ihoto ciakwa marahandire Nonyita ndeto ciaku tiga ku discuss na family members na nimwe amwe matiko makimenya by the way mundu akwa giciria ni akuona wega tondu ono gikonu wenda ku reason ire gutiri andu ya maka reason undu mwega mundu enda guthii gwetha a neutral person ukumena na mutumia wako heki gwaranjikirie ndigacuke mutumia wako kwenyina ndwageire either kwe mami wao kana kwe mami wanyu tondu ni mwanjirie we uroigwa mami wanyu wamenyire kana acukaga na ngikoni amucuka uguti kwageire guthie andu magiire guthie gwetha mundu neutral utetanitio na inyi na wahota ri wethethe haraihu anyita wethethe haraihu uthie wethe nigetha riri kihonia kira mukuona ri gitigakorwo kin biased kana wanyita koguo na arume aria maranjigwa muthenya wa umuthi ndariria arume tondu na kuria atumia angi nao gutiri undu ona omwe muthuri wake angika actually ona nginya tumahitia twakwariria tukoragwo tuhurirwo mami wao sister tata wake na ngofu nginya coco imagine nginya coco wanyu nginya coco wanyu ukimuhe ndeto cia gwaku nginya cia ihoto icio twauga cia animal rights family umuthi twambata ugarume keep them away mutumia wakwa wagaithio ni Shiko Kiuna ni ndageithika Mine Kenyanjui Nanzi Kimshi Joseph Kamunya Karo wa Karati na Kush Zakdem aratuthikiriria Turkey. Wow. DJ Hernandez asante sana na andu aingi muno memwe na wa live acio ni guthomaga umuthi no ni guthoma nginya mwena wa SMS twacokereria ni kurikia turarikia na ntonyo kunegerana namba yaku to ni join wikaga seminars ni waragiria atumia makanitha-ini na makanitha-ini na ndamenya ni tukwambia gwibanga to ni maranjira andu anyahuru ni maranjirite no mende tuke kuu na ikuru ni maranjirite no mende tuke kuu gatundu ni maranjirite ona kuri andu agithura imaranjite no mende tuthie ku tugithikagirio kundu guothe na koguo na mangithi haria TikTok methe Pastor Ndegwa Bull kana na Facebook Pastor Ndegwa Bull ona tugithi na mbere magukinyona hau tuthi na mbere tukiaranagiria na ningikaga counseling ya one on one ona wikuraihu na thimu twahurira tu thimu ri tukaraniria so mauta macio turaria handu ha kwenda guthie kwira muciari ri ni tutiaranirie Nducaria Ndegwa Bull tutiaranirie neutral party na ningumenya uria go approach muthuri waku ningumenya uria go approach mutumia waku to gutie mundu kenaga acukitwo maundu make mathiri hari andu aria guturania nao tenie ati makwa ni orirwo ni hinya tene wainirwo mundu muthiru hinya atwikire brother yako kwanza ona mutire hadafu mugatiriri nie ndahikire my sister ona mutiuga brother to na inywe mwe kare maundu mwaga mukathuka muno ni uyu ri tuko twi sister no tamuru wa maitu no rera mamu anyu tari wende gitari what are you saying
What are you saying? Tarekeria na riri. Na nkwenda hoere mĩciĩ ũmũthĩ ũkiumagara maybe in 1 minute no uheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ kweria nawe. Ni na ũngĩenda kũnjarĩria ngoragwo ofici itũ kanitha-inĩ gũkũ itũra rĩa Ruiru ha bypass. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743 0721 151 743. Iyo nĩ namba yakwa ya thimũ ũngĩnjarĩria nĩ ũkũnyona 0721 151 743. Na nĩngĩraga andũ hĩndĩ tũrarĩria ũhoro wa gwoka ũgĩetha ũteithio nĩ tũrehagia kĩndũ kĩnini nĩgetha ona ithuĩ tukahota gũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Ngai amũrathime mũno. Niĩ ngĩhunjagĩra itũra rĩa Ruiru no ngũnyite ũgeni we ũtarĩ kũraihu na area ya Kiambu County kana ona Nairobi. Every Sunday tũkoragwo na service kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7 na nĩ haha Ruiru bypass thutha wa nyũmba ĩtagwo Elgon Plaza. No ũnjarĩrie ona ũngĩenda gũka ĩkorwo ndũrĩ kũraihu no ũke tuonane 1-on-1. Nĩ nyonaga andũ mũthenya wa Thursday na nĩ njaragĩria andũ na thimũ. Ona wewe kũraihu nja wa Kenya no kwanĩria na thimũ tugathondeka schedule. Ngai amũrathime na nĩngwĩtĩkia mĩciĩ itũ nĩ gũtũra na ndĩmwendete. Mwageithio nĩ mwanake wetagwo Koisan na DK Karanja nĩ amũgeithia ekũrĩa China akĩgĩra macini rĩu endagia macini cia sound system. Mũgeithie mũno DK. Amũgeithie mũno mũkĩrathimo mũno na ndingĩriga nĩ ũrĩ kũgeithia Wandaro rĩrĩa twarĩ haha twarĩ na Wandaro na mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũũgĩ mũno. Ngai amũrathime. Hetũ maũndũ anjĩririe ngĩona na mũthuri ũyũ nĩ ketagwo mwarimũ na akĩndeithia mũno koguo ageithĩke na nĩ ndakenire mũno. Ngai amũrathime. Hoera mĩciĩ na ndagĩka ĩmwe. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio watũhe thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Mwathani nĩ twacokia ngatho. Tũkwenda kũneana mĩciĩ ĩrĩa Mwathani yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũthikĩrĩria witũ o harĩa arĩ. Mũciĩ ũyũ Mwathani ũtukĩire maũndũ maritũ ũromũririkana no ũtũme agĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ. Ũrandũmire ũranjĩra ndoka haha nĩ kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ kũhona koguo it is not too late. Mũciĩ no ũhone na magĩe na thayũ na maikaranie wega. Kũgĩa na kuohanĩra na kũrekanĩra na andũ gwĩtĩkia atĩ no mahote kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ ũkũmateithia. Igũrũ rĩa macio mothe twahoera Inooro FM na Mwathani ceceni ciothe cia Inooro Mwathani ona Citizen Mwathani ciothe twacioera kĩrathimo. Andũ aku magĩthikĩrĩria makarathimagwo ona wakarĩ na kamonde Mwathani ũthera mbere na kũmarathima nĩ tondũ matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ. Ũmeke wega no marathime no makinyanirie Mwathani iroto ciao thĩinĩ wa Jesu Kristo twana twetĩkia. Ngai amarathime na ndĩmere parting shot atĩrĩrĩ ti mĩciĩ yothe ĩkiranĩirwo ĩngĩthũka to nginya atĩ hau mũkinyanĩtie mũciĩ ũthire no hena na nĩtwoka twarĩrĩria atĩrĩ nĩ ha mũciĩ tũngĩũcokia tondũ harĩ mũndũ ũratũigua kauga atĩ niĩ gũkũ ndingĩ ũrĩa harĩa twaikanirie igũrũ no it can be repaired na andũ maiguithanie. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull kũndũ guothe nginya social media. Thank you so much. Always a pleasure. God bless you. Mũndũ wetagwo Shiko Kiuna na mũndũ wetagwo Shiko Shi. Asante sana. And thank you muno Pastor Ndegwa Bull. We don't take it for granted.
ciana ciaku wega mahonie no mahumbe monie hagũkoma na maikare na thayũ ngemi ciumaga na ngemi ciumaga na Reke twambe turenge ruru tondu muhia wa Maina ni aroka haha oro riu thutha wa ndagika ta kenda ciukite. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Muhia wa Maina aroka haha ikihanda thaa mugwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni ati ekeha kinene hindi ya mathiko ma andu ana a family imwe kurumirira njuragano iria yatabanirio mwena wa Thika. Atongoria a makanitha kuhinyiriria kambeni cia githurano kinini kia Olkarao itabanio na njira ya thayo na atumia mwena wa Laikipia gutarwo mahuranire iturwa cia utongoria mari no camba mateko guoyo ha macio na mangĩ maingĩ ikihanda thaa mugwanja. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithari handa. Mutumia mukristo keheo kĩgoro ũhetwo kĩa onyina thondeka mũciĩ waku na andũ arĩa mwĩnao ũmahe thayũ mũingĩ shumaga na moshe wega umaga na moshe shumaga na kuhe shumaga na moshe wega umaga na moshe. Mwalimu Jago ni asante sana. Njoroge Trocadero, thank you. Oi. Mothe ni Wednesday. Wednesday nauti ni kora gwecokete. Wega. Iro cio no uge na Thursday. Ngemi cia kuga Wednesday na Thursday. Na Friday. Friday nduhotaga. Ana Thursday ndungimiuga waini. Omuthinga nĩ ndabarire yo twayo nĩ ũrĩa ndego Bull. Gojiri Wamson yakena muno. Kundu gwitagwo Kitengela auga show you majega muno. Muno. MCM mtarajiwa Shamata Wada Peter Maina kawa boya Santa. Josi Njoki hata amefurahi sana. Ambia Degwa Bull mwa. Yes. Musafa wa Garari gaduka ine thegio mbuno kawa West hemo sana. Jona gari wa hema kuma kawa West Bull leo amewasha fire kwa familia etagwa Wadura thegio muno na onawe andika SMS with silent listener congrats sana shiko thegio muno. Urauga leo ni mamioto kumanya